na nĩ twakũria ũndũ ũmwe. Andũ aya nĩ marenda kugira mamu wa ũhoro na ũndũ wa kũmuona. Nĩ twahoya matanakinya kũmbĩrĩria mũraika ũrĩa wĩtagwo wa gĩkuũ kuma haha, niwe mwene itũra rĩrĩ tũkĩte, ũrĩa ũrarĩ na Wangarĩ, nĩ twamamũrania na hinya wake na ũhoti wake Ngai, na twĩtĩkĩre atĩ Jehova andũ aya nĩ ũkũmahe hinya na ũmehererie kĩeha na ũmehererie ruo rwa gĩkuũ, nĩguo Ngai witũ magĩe na hinya wa gũtungatĩra maitũ, tondũ nĩ amarerete na nĩguo ũrarĩ gĩtũmi. Na nĩ twarĩkanĩra nawe tũkiuma gũkũ, tondũ gũkũ nĩkuo Ngai witũ gũigagwo andũ aya makuĩte, tumagare na mwĩrĩ witũ taumĩtwo nĩ mũraika wa gĩkuũ, tũgĩkinya mũciĩ Ngai tukorwo tarĩ celebration tureka na tuge nĩ tohiki tureka, tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ tũikare tũiguĩte ta mũhiki. Twametĩria hinya, twametĩria thakramenti ya kĩrĩkanĩro kĩa Jesu nĩguo magĩe na hinya na ũhoti, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na Roho na Jesu mwathani witũ, amen. Thank you. Thank you mũno. Rĩu tũgũthiĩ atĩa? Mũtwe haha tucoke na haha mwena ũyũ. Sawa, rĩu tondũ nĩ twahoerwo, twahingũrĩrwo ithandũkũ, mũndũ ona agathiĩ ngari-inĩ straight, ngari-inĩ ĩrĩa okire nayo, nĩgetha twanjĩrĩrie msafara. Haha wona twarĩkia no kũingĩra tũkũingĩra ngari-inĩ, mũndũ aingĩre ngari-inĩ, na arĩa matarĩ na ngari marũgame hamwe nĩgetha tũmenye andũ arĩa matarĩ na ngari, nĩgetha tũhote kũmafix kwĩ ngari iria ciĩho itarĩ njihũru. Ũguo nĩ tũkũria tũhingũrĩrwo ithandũkũ nĩgetha andũ manjĩrĩrie gũka, na akorwo nĩ ũraigua ndũngĩhota kũmĩrĩria, kũrĩra nĩ kĩhoto na nĩ wega mũno, nĩgetha ngoro yaku ĩtĩkĩre. Akorwo ndũngĩhota gũ stand, no wega kwĩhe mũrigo wa gũka kuona, ndũgethĩnie ngoro mũno makĩria, tondũ mbica ĩyo nĩ ĩgũikara ihinda inene ĩgĩkehera. Haya, mũgũkĩra mwena ũyũ ndĩ, tondũ rĩahingũrwo rĩarora na kũrĩa. Bas, wona wahĩtũka ũgathiĩ ũingĩrĩte ngari-inĩ tafadhali. Inyuĩ twĩ hamwe? Inyuĩ tũtirĩ hamwe? Bas. Mũndũ agathiĩ ũingĩrĩte ngari-inĩ nayo.
Tutongorio na mahoya nigetha twambĩrĩrie igongona ritũ. Nitukuhoya na ritwa itheru ria Jehova Ngai witũ na ria roho na ria Jesu Kristo mwathani witũ. Twahingũra igũrũ kwĩ Jehova Ngai witũ na roho na Jesu mwathani witũ. Na twĩtĩkwo nĩ Jehova Ngai witũ na roho na Jesu mwathani witũ. Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Twahoya mũthiro cia ũtũigana na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndwatwahe magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Twahoya mũthiro cia ũtũigana na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndwatwahe magerio-inĩ, tũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Twahoya mũthiro cia ũtũigana na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndwatwahe magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Matatũ nĩ ma Ngai witũ na roho na Jesu mwathani witũ. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakobu, Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu, na ũndũ wa igongona rĩa mũtharaba rĩa Jesu atũrutĩire mũtharaba igũrũ, ngĩruta thakame na maaĩ na mwĩrĩ wake, nĩguo mũndũ ndagacoke gũthĩnĩka nĩ kĩndũ gĩa gũthiĩ mbere ya Ngai. Na ũndũ wa njĩra ĩrĩa twatũmĩirwo nĩ Jesu, tondũ oka gũkũ thĩ augire nĩwe njĩra, nĩwe ũhoro wa ma, gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya gwĩ ithe witũ atagereire harĩ we. Tũkuoya njĩra ĩyo tũkĩenda gũkinya harĩ ithe witũ, nĩ ũndũ nĩtũkwenda kũgĩa kĩrĩko nawe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere itũ. Wa mbere, tondũ twĩna igongona rĩa mũhera, tũkwenda kũruta na thakame ya Jesu igongona rĩa ũkũũri, nĩguo tũkuĩrwo nĩ Kristo ihinda-inĩ rĩrĩ, ithuothe arĩa tũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ, kanitha, arata na bamĩrĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩtũma Ngai witũ igongona rĩrĩ ritũ rĩage kwagĩrĩra. Nĩ tũkwenda Jesu ũtuĩke ihaki rĩa mahĩtia mbere ya Jehova Ngai witũ, nĩ tondũ we nĩwe gatũrũme karĩa etĩkĩrĩte, nĩguo ithuothe tũrekerwo na gũtikoneke mũndũ Ngai witũ ũngĩkorwo enja ya igongona rĩrĩ na ũndũ wa kĩrĩkanĩro gĩa atĩ nĩ athahĩte kana nĩ ehĩtie kana nĩ athũkĩtie kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Na ithuothe twarekerwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na roho na Jesũ mwathani witũ. Tũgũcoka rĩu tũrũgame mbere ya Ngai kwĩrĩ atĩ nĩ tũgũkũne ngatho tondũ nĩ igũkenagia, tondũ wa mũthenya ũyũ ũtũmĩte ũkĩe, nĩ tondũ nĩ waũĩ na nĩ waũmenyete thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũthondekete na hitho yaku Ngai. Kamenya thĩ gũikara mĩaka igana, mũthenya ũyũ waheanĩte nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno, na nĩ wamenyete nĩ tũgakorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũkiugĩra mwarĩ wa ithe witũ ũhoro.
tũngĩaga gũkũne ngatho tũkuona ta tũtakũĩ nĩ tondũ maũndũ-inĩ mothe nĩ marutithanagia kwa wega kũrĩ andũ arĩa menda Ngai marehere andũ a Ngai kĩrathimo. Oya ngatho nĩ tondũ wa kuma rĩrĩa Sera agĩire nda ya nyina, na rĩrĩa watuire nĩ gũgakorwo mũndũ wĩtagwo ũguo na akĩoneka gũkũ thĩ, timia marĩho makiuga ngemi nĩ magĩa kana ga kairĩtu, nĩ ũrehanĩte nake Mwathani nginya ũmũthĩ. Nĩ tũngĩthiĩ tũgĩcokagia ngatho nyingĩ no hatirĩ na ihinda, tuge atĩ o mwaka ũcio ndungata yaku aciarirwo na mũthenya, kũrĩ andũ mahunirwo magĩtwo kĩhuno magĩteo kĩara-inĩ, kũrĩ angĩ matakurumire, kũrĩ angĩ matathiathire Mwathani, ona kũrĩ angĩ matakinyirie ũirĩtu, kũrĩ angĩ matonire ũtimia, kũrĩ angĩ matakinyĩtie mĩaka ĩno, na ũndũ wa matukũ marĩa ohete Sara nĩmo tũgũkwenda gũkũrutĩra tarĩ igongona rĩa ngatho. Ningĩ Sara arĩ mũgima, nĩ aretwaraga, ararĩ na maitho, ararĩ na ciĩga ciothe, na nĩ kũrĩ andũ maciaraga cionje, ona mwaka ũcio gũtiagire ciothe ciaciarirwo. Ũguo twĩ na ngatho na tũkĩona gĩkuũ mbere itũ, na nĩ tũgũkwĩra thengio nĩ ũndũ wa ũtugi ũrĩa watuganire thĩinĩ wa bamĩrĩ, na rĩtwa rĩa Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Warĩkia gwĩka ũguo Sara nĩ amenyanire nawe, kiumbũra mũtharaba akiuga Jesũ nĩ Mwathani. Andũ aingĩ manakua gĩkuũ gĩkĩ magakua kĩa ngoma, na angĩ magakua matoĩ kwĩ Ngai kana kwĩ ngoma, matũraga gũkũ ta nyamũ cia werũ. No Sara mũthenya ũmwe nĩ wamũiguithirie atĩ njĩra nĩ igĩrĩ ya muoyo na ya gĩkuũ, agĩcagũrĩra ĩyo ya muoyo. Na ũndũ wa ũhoro ũcio nĩkĩo twĩ gũkũ ta kanitha, tondũ tũrĩ aira a Kristo hamwe nake, ona rĩu akuĩte Ngai witũ no tũrute wĩra, ndakuĩte kũrĩa maroho ma andũ arĩa athingu makoragwo. Ũguo ngatho icio nacio no ciaku Ngai, tondũ twanathiĩ kũndũ kũngĩ kwĩ nduma, ona kũngĩ tũkarigwo tũkwambĩrĩria atĩa na tũkuga atĩa, tondũ nĩmĩ citũ nĩ tuona nĩ tũkũhenania. No ta kanitha twĩ na wĩra wa mwarĩ wa ithe witũ, na tuge matukũ marĩa aikarĩte kanitha-inĩ nĩ mwarĩ wa ithe witũ mwega. Ngai agocwo na roho na Jesũ Mwathani witũ. Tũtigũhota gũtambũrũka ngatho, no rĩu nĩ tũgũkũhoya rũtha, na nĩ tũgũcuria bendera ya ũthamaki wa Jesũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai. Tuge maũndũ mothe magĩkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ, tũkwenda marehe ũgoci harĩwe. Maũndũ manekwo nĩ andũ ndume gakorwo mbere yao, no mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩa tũhunjagia ũhoro warĩo, ona okorwo tũtigwakia matano, tũtigwakia mĩcuma, nĩ twakia ĩrĩa ĩtangĩoneka, na nĩ twatũmũrĩkĩrwo nĩ kĩgongona kĩa igũrũ, nĩguo Jehova Ngai matu-inĩ kũgĩe na kĩrĩkanĩro atĩ twĩ igongona-inĩ. Nake mũraika waku ũrĩa ũikaragia andũ a Ngai rĩrĩa maruta magongona mao, oke gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, atwarane hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa tũriuga amen. Nĩ tũkuga nĩ wega tondũ bamĩrĩ nĩ yũkĩte na nĩ mokĩte kũnyitanĩra hamwe na kanitha. Ũthamaki waku rĩu nĩguo ũraria gĩikaro-inĩ gĩkĩ, mothamaki mangĩ mothe me rungu rwa makinya maitũ. Na ũguo nĩ tweheria gĩthagathago, nĩ tweheria roho ũrĩa ũhĩngĩcaga andũ, ona nĩ twaingata mũraika wa gĩkuũ, tugire atĩ o kũrĩa tũrutire Sara tũnyũmba-inĩ tũrĩa tũkomaga andũ, tondũ kũu nĩkuo kũrĩ gĩkuũ, tugire ithuĩ twakua Sara atarĩ na gĩkuũ. Koguo twahoya tũmĩrĩrie no tũhe hinya nĩguo tũrĩkie wĩra ũyũ tũkũgocithie. Jehova Ngai arotũragocagwo na roho na Jesũ Mwathani witũ. Koguo nĩ tweneana harĩwe, na nĩ twĩ nĩ ũgũtũtongoria, na nĩ twagĩa karĩko. Nĩ tũkwamba tũcokie ngatho tondũ tũrahoyaga rĩrĩa tũroka Momboresi atĩ ũngĩkorwo narĩ wega ũtũhe mũthenya ũyũ, na tũtiarumire mbura, twakwĩire ũtũhe rũtha, tũngĩkorwo nĩ tuona riũa nĩ twambe tuge nĩ ngatho. Jehova Ngai arotũragocagwo na roho na Jesũ Mwathani witũ. Ithuothe twĩho thakramenti ya ũiguano, na ithuothe tũkundane gĩkombe kĩmwe, arata, bamĩrĩ na kanitha, twĩke maũndũ maronania atĩ tũrĩ a ngwatanĩro, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na roho na Jesũ Mwathani witũ. Jehova Ngai tũtongoria kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Jehova Ngai tũtongorie kwenda-inĩ gwaku na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Tongorio na tũkinyanĩrio nĩ Jehova Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Naguo thamaki ũrotuĩka Jehova Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ, na maigana nĩ ma Jehova Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Thank you muno mũtungatĩri Joshua. Ngai arokũrathima. Na haha nĩ ha kanitha, na andũ arĩa marĩ a kanitha ta mũtumia ũyũ no twĩyende ũmũthĩ, ũke mwena ũyũ ũrĩ atumia, mũkĩmenye ithuĩ tũikaraga mwena witũ na athuri mwena witũ, tũtitukanaga. Rĩu thengiũ mũno otoguo mũtongoria wa kanitha oiga maũndũ ma protocols. Andũ arĩa matekũhutanĩtie na ũhoro ũyũ a kanitha tarĩa mena kũrĩa thutha, nĩgetha andũ aya angĩ amwe athuri a ndĩrona haha mone ha gũikara, no moke na haha itĩ ici mwena ũcio ũngĩ, wone tiguo twaruta ũmũthĩ. Ndũgatinde ũgĩcirithia twaga kũruta ũrĩa wonire na kũu nĩkĩ, tondũ gũkũ twĩ Nyahururu na tũrutaga ũrĩa twĩ gũkũ Nyahururu na kanitha witũ wa gũkũ Nyahururu. Mwathani arogocwo.
Ndũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩtwerwo ũhoro wa COVID. Niĩ ndĩ ũmwe commissioner wa arĩa mararora ũhoro wa COVID. Ũguo korwo ũtarĩ na mask nĩtũgũkũingata. Mũndũ ũtarĩ na mask ndagĩrĩirwo, na ciĩ haha, mũndũ ũtarĩ agĩre ũke ũgĩre na nĩ free, tũtirendia, nĩgetha tũmenyerere ũhoro wa mũrimũ ũyũ tondũ wĩkuo. Andũ arĩa maroigaga ndũrĩ kuo, wĩkuo, na no gũkorwo na akorwo ndũiguĩte itũra-inĩ rĩanyu nĩ gũkorwo rĩu nĩ ũmenyete mũndũ ũragĩtwo nĩkuo. Ũguo akorwo ndũrĩ na mask, you are in the wrong place. Tarĩu harĩa tũtihotete kũiga distance, nĩtũramenya tũrĩ andũ a family, rĩu tũkĩmenyerere, mũndũ agethamba moko na ngeithi cia kũhĩmbanĩria na kũgeithania na moko, rĩu mwĩtĩkĩre gũtuĩka kũrinũ kwa ihinda rĩrĩ, tondũ ithuĩ nĩ twateithĩtio ũhoro wa gũsanitize tene, tũgĩteithio ũhoro wa methamba, mũkiuga kaĩ mwĩnakĩ, tondũ tũramũthambia kaĩ mwĩnakĩ kana tũrethamba kaĩ twahutio tweka atĩa. Nĩ twamenyete kwĩ mathĩna magĩaga mũndũ eka atĩa, ahutie ũrĩa ũngĩ, na tũkaiga distance, tũtiendaga kũhutania, na methamba namo makĩrĩ maingĩ. Na rĩu tondũ wa maũndũ macio noho na ngeithi ciagĩũkire tũkĩaga gũkĩgeithania, na rĩu tondũ rĩu Kagui nĩ ũragĩtwĩrire kĩa hinya, na tondũ mũrimũ ũyũ ndũrabatara ndawa, no kwaga kũgeithania, kũiga distance na gwĩkĩra mask. Ũhoro ũcio ũtarakĩgũrĩrwo ndawa, kũiga distance nĩ ũkĩbatara ndawa, kwaga kũgeithania nĩ ũrabatara ndawa, gwĩkĩra mask nĩ ũrabatara ndawa. Na tarĩu mũrũ wa ithe witũ to ndĩmwĩre, rĩu ĩyo ti mask wĩkĩrĩte we ndũrĩ, ũrĩ ũmwe wa arĩa matarĩ. Tondũ mũndũ ũrekĩra mask akacoka akamĩcuria haha kĩreru-inĩ nĩ kuga ndarĩ na kĩ, ndarĩ na mask. To mĩhũmũ ĩyo yaku yacemania na ũcio ũngĩ angĩgũikĩria gatone gaita nĩ wanyitwo nĩ mũrimũ. Rĩu twĩmenyerere nĩgetha gũtikae gũthũka. Asante sana. Nĩ tũgũteng'era ũtoguo mwaria aria, na twĩna mbica iria tũkwenda kũhũra, na tũkũhũra mbica na ihenya, na ndiũĩ andũ a gũkũ macirĩte kana mekwenda kũhũrwo na ithandũkũ kana kando. Gwitũ tũtihũragwo mbica na ithandũkũ Joshua, tũhũragwo mbica kando nĩgetha ituĩke history njega, tondũ mbica ici nĩ tũhũragwo rĩngĩ nyingĩ, no twacoka twaciruta gũtirĩ mũndũ wendaga gũciona, tondũ nĩ mũririkanagia maũndũ matarĩ mega. Ũguo nĩkĩo tũtarĩ na mbica nyingĩ haha, twĩna mbica 8 tu. Ũguo aigua okorwo nĩ ũkwenda mbica ĩngĩ, ĩyo rĩ nĩ yaku. Yes, thank you mũno. Na nĩgetha twambĩrĩrie mbica, twĩna mbica ya ariũ a nyina na mũtigairĩ arĩa maciaranĩirwo na mũthuri wake, arĩa maciaranĩirwo na mũthuri wake, brothers cia mũnene akorwo ciĩho, brothers and sisters ya mũnene, gũtirĩ ona ũmwe wĩkuo. Ndona mũthuri ũmwe warũgama hau na nĩ mũraihu ta mũnene. Brothers cia mũnene, teng'erai, na hangĩkorwo hena andũ ao angĩ brothers ciake ciahũrwo, akorwo hena brothers na sisters, ũrĩ o wiki, ũkatu tia kũmetha okorwo matiracienda. Ũkwenda atĩa marũgame harĩa? Good. Nĩgetha mbica ici tũcionage, tũtũre tũcionaga. Good. Hau nĩ biũ. Thengiũ mũno. Na akorwo hena andũ angĩ a family acio metanĩtio na andũ acio, no magĩteng'ere tondũ ndona baba witũ no ũmũtigarĩte, acio angĩ matinoka. Akorwo hena andũ ake, sorry, no ũrahotire gũka. Okay, akorwo hatirĩ na andũ angĩ, thank you mũno. Arĩa maciaranĩirwo na mũtigairĩ, sisters and brothers,
Ankone ndirakuona aria maciaranirwo na Sarah Wangari. Aunties and uncles. Aikorwo hena angĩ metanĩtio nacio, they can join them. Arĩa metanĩtio na me haha mamajoini oro rĩu na ihenya. We join them. Tengerai please. Lazarus Johurire. Arĩa metanĩtio nacio mateng'ere. Leo bisa maina no hote gwikira woro-ini yaku. Kinyoci woka hau mwico. Agero handu haraihu muno. Getigana nake. Bas, ciana. Good. Hena step brothers aria abai moro kamero hau kamere eko maina na aria kamere meko. Step brothers. Where are you? Bas. Ara marambitaga cucu othe ni mokiri. In general. In general, cucu to cucu. Ara maretaga cucu, ara maretaga cucu. Mwena ku. Ai kodiro na mwena t-shirt nyingi. Cucu. Cucu nĩ tũroneka nĩ tũingĩ tũrĩa tũnini tũke mbere. Mũcoka na thutha hanini. Ewa gĩthomo gitũ kana gũkũ hena gĩtĩ gĩaku. Gĩtĩ gĩaku kĩ haha nĩ tũgũkũigĩrĩra. Ara maramwĩtaga tata. Ara maramwĩtaga tata othe moke na ihenya mũno. Tata wanyu e haha. Ica. Maski no ũrute hanini ũkĩhũrwo mbica ũcokie. Na arĩa matarĩ. Thank you, Adoni. Amaina. Adoni amaina. Adoni akatia meharĩrie. Adoni aruru. Meharĩrie mũkaũrũ cia mũgethage. Wĩkĩra mbica woro-inĩ tũgakĩmenya nĩ atũra.
Muthoni meharĩrie. Thank you. Kanitha nĩ mwahũra? Good. Arata Maina. Arata arĩa mokĩte mũndũ wĩtĩtwo mũrata. Niĩ mwĩ kanitha. Na arata no ndĩmarũgamĩrĩre. Akorwo gũtirĩ ona ũmwe ũkĩ. Maina arata. No nĩ hagĩ ũmwe. Ũyũ wetagwo ũyũ nĩ Msoo. Mũtumia ndĩmwĩrĩga tene. Kweli na mũtumia ũngĩ wĩ haha ũhana ta Muthoni. Thank you. Good. Yo nĩ njega. Kĩririkane ona ithuĩ gwĩkĩra WhatsApp-inĩ. Arĩa mararutaga wĩra na Ruthu. Arĩa marutaga wĩra na Ruthu. Makorwo matikinyĩte.
tunyitaga ũgeni mũciĩ ũyũ. Karibu. Mike, twina Mike ĩngĩ? No sanitize. No wĩkĩre kamnyamũ kau ũkĩaria nayo. Turamenyire Mike nĩcio very good spreader of this virus. Ũguo ũkĩaria ũkaria wĩkunĩkĩte. Mũrĩega nyuothe. Bwana asifiwe. Haha marĩtwa makwa njĩtagwo Kuria wa Kariũki. No ũyũ ũtũmĩte tũke itũũra rĩrĩ nĩ my sister. Na arĩ my sister nĩ witũ tũrĩ kĩ-family, arĩ mwana wa gatatũ thĩinĩ wa family itũ. Mũtumia ũyũ wĩ haha ũkomete, tuge nĩ tawe ũnderete harĩ ũnini wakwa, tondũ ngwĩciria ndĩ namba ta 8 ũguo, tondũ twarĩ ciana 12 thĩinĩ wa family ĩyo. Na kũringana na macio mothe nĩ tũhotete gũikarania nake ihinda rĩraihu. O ũguo ona akĩhika ndĩ kana kanini mũno, nĩ ndamuonire na nĩ ndamuonaga nĩ anguaga rĩrĩa arathiĩ gũcera nĩ ũndũ wa gũgĩthĩnio kũringana na mũĩ ũrĩa airĩtu mathĩnagio, na ndĩ hakuhĩ ndangĩathakirio. No kũrĩ ũguo thĩinĩ wa gũcera kũu, tuge arĩ mwana ũguo arĩ mwathĩki thĩinĩ wa family, tondũ nĩwe warĩ ndungata ya mũciĩ ũcio mũno. Nĩ makoragwo me hamwe mũno na nyina wao ũrĩa arĩ maitũ, na arĩ mwana mũigua. Arĩ kũigua kũu nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe nĩ aremire, erĩtwo ndũgathiĩ ndaci, na nĩ athire. Na athiĩ nĩrĩ acemanirie na mwendwa wake mũnene, na nĩ ũndũ warĩ wa magegania mũno, tondũ ũndũ ũcio nĩ wamakirie family nginya aciari ake, tondũ matingĩeciririe ũguo. Nĩ mũkĩoĩ ihinda rĩu niĩ ndiĩkĩrĩoĩ mũno, no nĩ rũgano ndaiguaga. Nĩ ndaci, mũthuri ũcio nĩ agucagia kĩnanda mũno, gĩkĩ gĩetagwo accordion. Tũmũcibu Yesu Kristo. Nĩ ahotire kũhũrana na maũndũ marĩa marĩ kuo, na akĩhota kũgĩa mũtumia ihinda-inĩ rĩu, na nĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno, tondũ ona andũ a itũũra nĩ marigirwo thĩinĩ wa gĩcagi kĩu gĩetagwo Mũtara, tondũ kwarĩ andũ aingĩ mũno, no nĩ marigirwo nĩkĩ mũndũ ũcio kana kĩo ahota gũkua mũtumia ũcio kana mũirĩtu ũcio, tondũ nĩ mũndũ wageragio nĩ andũ aingĩ no nĩ kwaremaga. Iyo nĩ history ndĩraheana kũringana na ũrĩa ndanaigua, tondũ ndakĩrĩ o kamũndũ kanini. Na kũringana na macio mothe, harĩ my sister ndikwenda kũgana mũno, tondũ nĩ maingĩ mũno ingĩgana, tondũ arĩ mũtumia mwathĩki. Na thĩinĩ wa ũtumia wake nĩ tũkoretwo tũrĩ ũrata mũno wa hakuhĩ mũno, na tũtirĩ twaganwo nake. Ona rĩrĩa ararĩ mũrwaru nĩ tũraceranagĩra, ona kũhũranĩra thimũ. Ingĩraiguire ndamũnyoterwo na thutha wa kiumia kĩmwe kana igĩrĩ, ndĩramũhũragĩra akanjĩra, ngamũria no ũcio, akanjĩra wa maitũ ndũngĩriga, ithe ti Kuria, ngamwĩra ĩ nĩwe. Rĩu kũringana na ũguo niĩ ndironire ũndũ ũyũ Ngai ta harĩ mahĩtia marokire harĩ we, arekire kwenda gwake, tondũ Ngai athiaga harĩa akuona nĩ hagĩrĩire. O ũrĩa mũĩ thĩinĩ wa gĩthaka, mũtĩ ũrĩa ũikagĩrio ihiga nĩ ihĩ nĩ mũtĩ ũrĩa mwega na ũraruta itunda. Rĩu koguo tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtuĩra Ngai mahĩtia ona manini. Rĩu haha tũkĩte ha gũ-celebrate life ya mũirĩtu ũcio, kana maitũ witũ, kana tata witũ, kana my sister. Rĩu kũringana macio mothe, niĩ nguga no ngatho ngũmũcokeria inyuothe mũkĩte gũkũ, na arĩa matigĩte maũndũ mao
na rä ngari iria mokire nacio Ngai mũtũra muoyo amũcokie mũciĩ mũndũ handũ hake ũrĩa ũhotire gũtiga wĩra wake oka gĩikaro gĩkĩ tũnyitanĩre Ngai amũrathime na arathime o harĩa arutaga kĩrĩa arutaga gĩtikoneka tarĩ kũra kĩũrire okire tondũ Ngai nĩendete tũnyitanĩre rĩu kũringana na ũguo rĩ ona inyuĩ atungatĩri nĩndamũcokeria ngatho mũno nĩ gũka kwanyu kũnyitĩrĩra mũrigo ũyũ twĩ naguo onake Ngai amũrathime kũrĩa mumĩte mũtũranie wendo ũcio mũtũrĩ naguo na Ngai amũtũra muoyo mũtũre amũrathimĩte thĩinĩ wa maũndũ marĩa mũndũ ekaga irathimo ici mumage na thutha tũmũkumie Yesu Kristo. Thank you. Ĩno nĩ yau. No hota Sanitize hĩndĩ ciothe. Good, asante sana. Thank you mũno uncle. Nĩ ũndũ wa ciugo njega. Nĩ ndigagwo Maina rwĩmbo endeire kũ. Nĩkĩ Maina endete rwĩmbo. Githĩ nĩ nyina. Athire ona kĩnanda. Agĩthira hinya. Nĩ ndigagwo kande. Aitakĩmenya nũ watũkirie. Nĩkĩo gĩtũmaga wende rwĩmbo ũũ. Sawa sawa. Leo tutire na maundu maingĩ ithuĩ tithuĩ tũkũmũiga. Ũguo nĩ tũgũtwara na ihenya mũno tondũ mama Betty nĩ okire kana da bado hajakuja. Haya, twĩna mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ũngĩkorwo arĩ cibu kana mũthuri wa itũra kana assistant chief kana nyumba 10. Good. Asante sana. Naongea hii. Asante sana. Mwanzo ninge washukuru sana, wasalimie nyote, hamjambo. Asanteni sana sana. MC. Na kanisa nawapongeza sana kwa mambo ile naona mnafuatilia. Kwanza ni usafi wenu na wale muga wa mtaratara. Ndivyo na mnafuata. Hakuna mahali tulisema hapa askari waje. Tulikataa hiyo mambo kwa sababu tunajua nyinyi hata mnajua kujipanga hata kuliko sisi. Ndivyo. Sasa mimi nataka kuongea kitu kimoja hapa. Mimi nimesaliwa Western. Na mimi namjua huyu mama. Na huyu mama ile kitu naweza kumuita, mimi naweza kumuita kikwetu, ninamuita mama mdogo. Na nyinyi mnasema nita hata. Kikwetu heshima ya huyu mama kwangu ni mama mdogo. Ndivyo. Nilikuwa najua baba. Ndio kwenda kugo atu ina ha itwali rito wale tuokete huko na wale kuhwana. Na twalusira mukuru uyo atukwenda gwitu ni wetu wa Ngai. Ndetiguo. Na kuma le ndokire guku kana le tuokire kuri athuri mari. Tangalia hiyo kamera. Kuri athuri mari guku le tuokire na ni wega muno na njuga uguo. Na ni mututeithĩtie muno hasa kanisa. Ona mothe ndakena muno kuheo handu gikana na andu atheru. Ndaikara juko-inĩ ya kũrinũ. Sawa. Ndiye ndaikara gũkũ juko-inĩ no ndauga nĩ wega. Rĩu ngwenda gũcokia ngatho na njĩra ĩno ĩmwe tũrĩ haha itũũra-inĩ. Njokerie kanitha ngatho cia mwanya muno nĩ wĩikaria gũkũ ihinda rĩa mwambĩrĩirie. Nĩ mararikana hĩndĩ ya maũndũ mambĩrĩirie up to date. Nĩ tiguo. Na ndĩna mwĩhoka atĩrĩrĩ ona no tũkũrĩkĩrio wĩra ũyũ. Njoke njuge family already nĩ mũrucĩte na ndirarega nĩ mũrucĩte. No nĩ wega mũno gũikara na hinya ũguo mũikara naguo nginya ũmũthĩ tũrĩkĩrĩrie. Ona atimia na athuri arĩa mahotete gũkinya kũndũ gũkũ. Kũringana na wewe twĩrirwo tũrore mathaa no kũhanyũkia njuge nĩ wega mũno gwĩkĩte ũguo maũndũ macio mothe. Njokenie harĩa andũ itangĩriganĩrwo maica-inĩ makwa nĩ andũ metagwo youth kana anake. No niĩ ndĩmetaga youth. Nĩ wĩra mararutire gũkũ ira. Na ndio machokerie ngatho maita maingĩ na maingĩ mũno. Nduge asanteni sana ndugu zangu kwa hiyo kazi mmefanya. Na aratange othe agũkũ anyina arata akira nao kinya arata mũkũrũ ũyũ. Na arĩa othe marĩ gũkũ ta arata no ndĩramũcokeria ngatho. Ngĩikara thĩ njuge ũũ. O maũndũ maya marekĩkire rĩ nĩ kũrĩ maũndũ nĩ kũrĩ kamati irakinya iraikaraga handũ
hau hangĩ nĩguo makinyanĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Tũmũcokerie ngatho cia mwanya handũ-inĩ hakoniĩ cibũ. Cibũ anjĩra ũũ, mũrĩ onake na tũrĩ onake haha Futai, no nĩ athiĩ wĩra na gũkũ mwena wa Ndaragwa, gwĩtagwo kwa Ndigũ tene no tũgwĩtaga kwa ACC. Nĩ kwarokire na niĩ nĩahũrĩire na njĩra mũikare twĩ nake hamwe, na angĩkorwo no aumĩre harĩa ndĩmwĩre oke oete ithĩgĩ igũrũ ũguo nĩguo ndĩmuone, nĩguo oke na amũgeithie. Njoke njuge ũũ, niĩ nĩ nyonaga maũndũ mangĩkona nĩ mega na ngona Ngai nĩ ũtuĩte. Mũndũ wothe waigua atĩ kũndũ gũkũ kwa nyina wa Kira nĩ tũbataire gũka rĩ na akehutia mũhuko wake wa ũmotho kana wa ũrĩo rĩ na akaruta kaũndũ gake kanini, nataka kushukuru hawa watu kwa jumla. Gũtirĩ mũndũ ehotaga, ona wiguaga gũkĩrwo atĩ hata kinyozi wafanya nini ajinyoi, na gũtirĩ mũndũ emenyaga atĩ ũmũthĩ nĩkĩ atĩ tũrona kĩ. Na ndĩraugire harĩ rwĩmbo rũugaga atĩrĩ, mimi ni nani. Koguo mũndũ nĩ amenya atĩ niĩ ndĩ mũndũ mimi sitaki kudharau, wewe una umuhimu na hata mimi ninajua kila binadamu hapa ana umuhimu. Ngeikara thĩ njuge asanteni sana kwa he kanya kau kanini, na njoke njĩre MC atĩ na atongoria a kanitha nĩ mweka maũndũ marĩa tũgũcega mweka wega mũno. Ihinda rĩrĩa mwambĩrĩirie mũhunjia ũrĩa wambĩrĩirie haha na wĩra wa kũhoithia na MC ũrĩa wanyita karatathi-inĩ ũrĩa wambere ratiba, hata sasa tunaamini ya kwamba mtaendelea mbele mpaka mumalize mambo yakiwa sawa na kila kitu kinasemekana, hii yote inawezekana. Na niliwaambia jana hata kama kuna shida mbele ama nyuma itawezekana. Nimeshukuru, nimesema asante. Asante sana. Jina langu ninaitwa Kisigina Abiata. Unaitwa? Kisigina Abiata. Rĩtwa rĩu no ugire urutĩte kĩrĩa? Augire nĩ Western. Atĩa arĩta atĩa? Twarĩria gĩkũyũ kĩega. Thank you to being a true Kenyan. Wewe ni Mkenya halisi kabisa. Anaongea Kikuyu. Mwaigua rĩaria. Rĩu mũcokia wa ngatho ũkĩmenye ngatho nĩ njokie. Ni wewe uko hapa? Niko hapa kwa mambo mengi kidogo. Na wewe uko kwa nyumba 10? Sawa sawa, asante sana. Kwa hivyo sasa nĩ tondũ wa hau atũrĩkĩria tũtigwĩtinda tũgĩcokera. Ithe ngatho tũtiacokerio. Sawa, rĩu ngatho rĩ nĩ niĩ ngũcokia icio ingĩ igũtigara. Rĩu ndĩrenda tũthomerwo rũgano nĩgetha tume hau rĩu mũmenye nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Akorwo nyamũ ici nĩ heane, arĩa matigarĩte kũheo makĩheo korwo nĩ ndigaru iheanwo. Mũthomi wa rũgano nĩ mũndũ gwĩtwo Maina Kamere. Akorwo nĩ atĩrire no ndĩrũthome. Okay. Mũrĩega tũmũkinyie Yesu Kristo. Niĩ ndetagwo Maina wa Kamere na Maina wa Kamere na gwitũ mũciĩ nĩ haha. Kamere nĩ brother ya mũthuri ũyũ. Kamere nĩ brother ya mũthuri wa mũtumia ũyũ ũkuĩte na nĩ mũkũrũ witũ tũmwĩtaga maitũ. Asanteni sana. Ndĩrathoma na lugha ya Gĩthũngũ. Eulogy of the late Sarah Wangari Munene. But the late Sarah Wangari Munene was born in the year 1943 by her parents, the late Joseph Kariuki Gujiri and Ruth Wajiro Kariuki at Mutara village, Laikipia County. She was together with Auntie Nyabura, Paul Kuria, Charles Gojiri, and the late Andrew Kabau, Elijah Maina, and Auntie Gadoni. Education. The late Sarah Wangari Munene went to Gubaro School at Eldoret, Kidawa. Work. The late has been an industrious woman on her farming activity and bringing up of her children.
Marriage. The late Sarah Wangari Munene met the love of her right back in 1964. They did a traditional customary marriage and were later blessed with 7 children who are Sarah Maina, Leah Muthoni, the late Joel Kamere, Stephen Kariuki, Isaac Gojiri, Ruth Wajiro, and Jacob Gatia. Church. The late Sarah Wangari has been a believer and follower of Akorino Church, Holy Ghost, till her damage. Sickness and damage. The late Sarah got sick in 2018 and have been receiving treatment in various hospitals, e.g. Kijabe Hospital Kiambu, Benedict Nyahururu, Nakuru PGH, after calling all her children and having a get-together with them on Saturday, 10th July 2021, she felt ill on Sunday, 11/7/2021, and was rushed to Nyahururu Referral Hospital, where she was admitted. And on 16/7/2021, at 9 p.m. at night, she passed on. She rested at the age of 78, leaving behind 6 children, 26 grandchildren, and 5 great-grandchildren. May her soul rest in eternal peace. Amen. Aotongo moigua nie ni njitagwo Charles Munene wa Kamere. Uyu ni mani munini uyu wi haha na ni muthuri we munene. Rugano rwa mutigaire Sarah Wangari Munene guciarwo. Mutigaire Sarah Wangari Munene aciarirwo mwaka-ini wa 1943 ari mwana wa gatatu wa tigaire Joseph Kariuki Ngũnjiri na Ruth Wanjiru Kariuki itũra-inĩ rĩa Mũtarakwa kwa BH Akari. Aciaranĩirwo na Paul Ngũnjiri na Paul Kuria, Charles Ngũnjiri, Agnes Nyambura, atigaire Andrew Kapao, Elijah Maina Njũru, Aunty Gathoni na Aunty Wangui. Gĩthomo. Mutigaire Sarah Wangari Munene athomire Ngumbarũ itũra-inĩ rĩa Eldoret kũrĩa Kidawa. Wĩra. Mutigaire Sarah Wangari Munene ararĩ mũrĩmi na mũreri wa ciana ciake. Kũhika. Mutigaire Sarah Wangari Munene nĩ maciaranĩirwo na mwendwa wake Ezekiel. Nĩ macemanirie na mwendwa wake Ezekiel Munene Karori mwaka-inĩ wa 1964 na makĩhikania kĩhiko kĩa ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Nĩ macokire magĩtanahĩrwo na ciana 7 nĩo Sylvanus Maina, Leah Muthoni, mwendwa nĩ airĩ Joel Kamere, Stephen Kariuki, Isaac Ngũnjiri, Ruth Wanjiru na Jacob Gatia. Kanitha. Mutigaire Sarah Wangari ararĩ mwĩtĩkia na mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Akorino Holy Ghost Church nginya kũhurũka gwake. Ndwari na kũhurũka. Mutigaire Sarah Wangari nĩambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ kuma mwaka wa 2018 kũrĩa akoretwo akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ mwanya mwanya ta Kijabe Hospital Kiambu, Benedict Nyahururu na thutha Naikuru Referral Hospital. Thutha wa kwaranĩria na andũ ake othe nĩacokire akĩhĩrwo nĩ mwĩrĩ na kũrĩ kiumia kĩa 11 mweri wa Mũgwanja 2021 akĩhĩrwo agĩtwarwo thibitarĩ wa Nyahururu kũrĩa akomirio akĩamũkĩra ũrigiti
na kuri mweri 16 wa mugwanja mwaka wa 2021 thaa 3 cia utuko ni ahurukirio ni mwathani. Mutigaire ni ahurukirio ni mwathani, arahurukirio ari na ukuru wa miaka 78 atiga ciana 6 na tucukuru 26 na tucukuru 5. Ni mwathani waheanire Sarah Wangari Munene na nowe wa mucokera, ritwa riake rirogocwo. Asante sana. Thengio muno. Twina tributes. Na tuguthomerwo ni Derek Gatia, Wambui Maina na Wangari Giceru. Tribute. Tribute. Haya. Murega. Nitago Wambui Maina na nitasoma tribute ya Shosho. The most wonderful gift you ever gave to us is the special part of you that now lives with us. That is the gift of prayer. The faith you instilled in each one of us will be passed down to the next generations. And even though you're no longer here with us, your legacy of love lives with us, and the tenderness you shared with us will never fade. Watch over us, Grandma, until we meet again, forever in our hearts. Wambui Maina. Yeah. Asante sana. I'll also read the tribute on behalf of Derek because he's not around. Okay. Okay. Shosh, you may have passed on, but your memories will always live within us. Thank you for your sacrifices, your care and your concern, your love and everything that you have done for me. Wherever you are, I know you are in a much better place. I will forever be grateful and thankful that you're my grandma. Derek Ngatia. Asante sana. Tribute ya mwisho sasa ni ya watoto wa mama. Everything that you have done for me. Agithungu kiu nike kiarika muno. Marega. Tribute to my lovely Shosh. Dear Shosh, you have always taught us on how to do good and not wrong to anyone. We will always remember you as our role model. We could have wished to stay with you more days, but God loved you most. We as your grandchildren, we will always follow your instructions, Shosh, for never to disappoint you, Grandma. I know your presence will always be with us. Umevipiga vita, umevipiga vita, vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza. Imani umeilinda, mwendo umeumaliza. Imani umeilinda, baada ya hayo, umewekewa taji, taji la amani. Baada ya hayo, umewekewa taji, taji la amani. May your soul rest in peace, Shosh. Asante. Nigetha tuthomerwe wengi ni mundu gwitwo Maina. Nguria Joshua turugame tuine rwimbo rumwe tuganduke. Tondu tukigandire ona mutiri muraina uria akurino mainaga wa muira. Yawa mwathani iwaruka
ici nĩ ciendaga gũikĩria na cio igakĩhihia na andũ magakĩnogoka. Na ndĩreciria Lazarus nyamũ ĩno nĩ hihĩtie na nĩ ũgũtwĩra kana rĩu nĩ njega. Haya, kama iko sawa, kuna tribute tunataka kusikiza. Greetings everyone, ni ndamugithi nyothe. Hamarĩtwa njĩtagwo Sarah Wangari wa Maina. Rĩtwa cũcũ rĩa toka kũhurũkio mũthĩ na nĩ niĩ gacũcũ gake ka mbere. Ndĩrenda kuga ciugo nini about cũcũ. Kuma rĩrĩa ndemenyire, njũĩ cũcũ ta cũcũ mũhoi Ngai, mwendia andũ na cũcũ mũtana. Back in 2019, rĩrĩa ndokire mũciĩ tondũ ndirĩ around, nĩ twathire kũgeithia cũcũ, twĩ my mom, my sister, my daughter and I. Cũcũ nĩ atũhoeire na agĩtũrathima. He ciugo cũcũ atwĩrire mũthenya ũcio na nĩ ngwenda gũcicokera ũmũthĩ. Cũcũ atwĩrire tũtũrie thayũ, tũtũrie wendo na tũkuanagĩre mĩrigo ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Ndĩrahoya Ngai mũno ciugo ciothe cũcũ ananjĩra hote gũcirutithia wĩra nĩguo harĩa angĩkorwo arĩ agakĩnaga ndĩ gacũcũ ga thiki. That is why today I choose to celebrate her 78 years on this earth. She has had an impact on so many lives, and I know many will miss and will remember her. We love you, Shusho. I'll miss you, and may you rest in peace. Rĩu tribute itũ ya mũico tũgũthomerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Silvanus Maina, the elder son of this family. Na haha, this is a guy I honor so much. Mũndũ tumĩte kũnene. Ithuĩ tũhana tĩri wa kĩoro. Na kĩmũndũ kĩaya gĩgĩtwo Gathamba. Gĩkĩ nĩ niĩ ndarera. Na Maina ũyũ nĩ niĩ ndarera. Nĩ niĩ ndateithirie mũndũ gwĩtwo Wangari. Thank you mũno Maina. Karibu sana. Asante sana. Karũgano kau kangĩ nĩ kũheana warĩkia. Asante sana. Karibuni nyumbani. Asante. Nĩ wega nĩ gũka nĩgetha tumagarie mami na gũtikagĩa mũndũ kũgĩa na kĩeha kana kũrĩra tondũ mami nĩ areharĩirie. Aratũmire nyume kũnene mũno. Aranjĩra nĩ akũnjeterera. Aranjeterera tũrarĩanĩra atarĩ handũ. No ngĩkũra haha ngĩthiĩ Nairobi. Gĩtiga brother ciakwa ikĩnjĩta gũgĩkĩa ikĩnjĩra mami nĩ arwarire. Ndamũrio kwenda atĩa akiuga ndĩrenda gũikara haha mathaa makwa makinye thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Ngĩra brother ciakwa no nginya ciambe imũtware. Na tondũ nĩ ainsistaga mũno tũmũtwarĩte thibitarĩ tũgucanĩtie mũno. Mami tondũ aigua athiĩte thibitarĩ ĩyo mĩaka ĩyo ĩtatũ tũmũtwarĩte atakwenda kana tũkamũringĩrĩria mũno. Atũrĩte aregete ndarĩ anyua ndawa, anyuire ndawa 2018. Na nĩ ũrĩa mareranĩte na Ngai wake. Nĩ ndĩyũmĩrĩirie mũno tondũ nĩ araharĩirie meciria makwa. Ndeto iria hete ona ndirĩ na kĩeha tondũ aranjĩrire atũtiga na thayũ no nĩ arĩtũcũthagĩrĩria. Rekei tũthome tribute yakwa. All it takes is one picture, one memory, one song. Ever since you left us, Mom, everything seems long. The sadness can hit us and knock on the floor. They say it gets easier, but it's hurting us so much. We will still hear your voice and we visualize your face, but all we can do is to thank God for the time you were with us. Mom, we can't forget how much you loved us. To us, you were everything. You were our hope,
our pillar, our happiness, and our strength. You live as your life was all about us, but now you are gone forever. In our dreams, we call for you, and we try so hard to get to you, but we don't know what to do. I know you want us to be happy, and we will try to be that for you. Please watch over us all from your perch up in the sky, and every time we think of you, we will try hard not to cry. We hope and pray that we will still make you proud. This is to you, my brothers and sisters. We have to keep the words of our mom. In the next world, mom, please be our. In the next world, mom, please be our, because you are in the best praise. We would ever ask for less. We will all ask for a good paradise for you. Thank you. God bless you all. Thank you muno, Brother Maina. Kaundu karia ingĩenda kũgweta tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩrĩria nĩgetha nengere kanitha. Angĩkorwo kũrĩ andũ marahutanĩtie na makanyitana, it's our Brother Maina, na tukanyitana nake muno na makanyitana muno na mamu wao. Nĩngũcokeria ciana ciothe cia mũtumia ũyũ ngatho tondũ nĩngũretwo very close with them. Kũririkana Ruthu ndanoka kwanyu na mbura na ndoro nĩ ũndũ wa gũka kuona mamu, na nĩ mũrutĩte wĩra mũnene mũno. Na no nĩ Ngati ũrakoragwo gũkũ? Yes, nĩ mũrutĩte wĩra mũnene, all of you in total. Rĩrĩa tũrarĩ Kĩnjabi and other places, kuma hau agathiĩ Nairobi, ũtungati ũrĩa mũtungatĩte Patrick, it is not in vain. Ngai nĩ akamũrĩha. No na inyuĩ rĩrĩa mũkabatara, Ngai no akamũcerera. God bless you so much. Andũ no mone maũndũ mangĩ tarĩ itherũ. Marũa ma gwĩta mũthuri ũyũ kuma Amerika nĩ niĩ ndĩrandĩkire. Na ngĩandĩka marũa macio ingĩmathoma no mũigue tarĩ tribute. Nyandĩkĩire andũ arĩa mamwandĩkĩte. Tondũ ciugo imwe iroiga atĩrĩrĩ. Ciugo cia mamu nĩ atĩrĩrĩ. Oiga ekwenda kũhurũka manyitanĩte guoko na Maina as the firstborn son of the family. And true to the words, waigua maroka na mararĩanĩra na mararathimwo na marĩkia gwĩka maũndũ macio mothe, mũtumia ũcio no kũhurũka arahurũkire. Ũguo rĩ, no tuge mũtumia ũyũ kũrĩ andũ matehithagĩrwo magĩthiĩ, ndarehithĩirwo tondũ gũikara etereire Maina nginya rĩrĩa arĩũka nĩgetha athiĩ rĩ, atĩ Maina oke nĩgetha eke atĩa. Ona he mũriũ ũngĩ nĩ ũrĩ kũrĩa riu atige gũka gweterere Nairobi. Nĩwe werirwo tiga gũtinda ũgĩũka weterere ũũ Maina marehane. Na hĩndĩ ĩyo Maina ũrĩa ũrerwo etererwo oke marehane Amerika. You can see that. Na agoka magacokanĩrĩrwo the family, makarĩanĩra, makanyuanĩra, magacoka magatigana. The following day akerwo mamwe nĩ atwarwo thibitarĩ. Rekei tũikare twĩiguĩte. Bwana asifiwe. Amen. Ona korwo no twage maũndũ maya mangĩ, tondũ rĩngĩ nĩ tũjanjaga mathiko na ũingĩ wa andũ kana ũrĩa gwĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa kanitha. We judge sometimes. No rekei tũrore the last days of mom tarathire connected na Mwathani. He handũ Maina gwetwo ũhoro wa thibitarĩ, na tondũ rita rĩa mbere ona gũtwarwo thibitarĩ ũtwarĩ nake nĩ atuohoreire na agĩtũrathimĩra mũno.
andå arä a tå mundagwo cindano tågathiä thibitari akiuga rä u ndigakode må ndå tondå nä kuo nä kuo ndä na andå aya nä marutä te wä ra må ne andå aya marathondeka nä marutä te wä ra må nene tondå å rä a ndä rokä te ngä iguaga tiguo ndä reka atä rä u tiguo ndä raigua å guo rä tå tigakode må no nä å ndå wa thibitari but tå tiroiga å guo atä nä getha å rä a å tathiaga thiä tå tiroiga å guo nä getha å rä a å tathiaga atä athiä no wega kå rå gama na wä tä kio no wega gå kä rora tondå Joshua nä tå thomithirie ciana we have the doctors na doctors icio ti doctors iria cia gä tä o nä doctors cia gå tura kä cia gå tura mä rä na cia gå tura andå rä u mwana witå aheo ndigiri ya ndagä tarä na må kå rinå rä tå kå mwä ka atä må tungatä ri tå kå mwä ra ndagathiä gå tura andå ithe to nginya macurä å guo rä Paulo mandä ko marä a roiga atä rä rä harä a tå kinyä te tå twarane nakä tå twaranage naho ihinda rä rä a tå kinyä te na harä a tå kinyä te twä tä kä re gå twarana mahinda å rä a mahana thank you ngai aro må rathima nä ndakena må no niä ngå må tongoragia njätagwo Sami Nene na rä rä a twamenyanire na må ndå gwä two Maina nä mä aka mä ingä må no eka mwana kanini atarä wä ra na tå tia å rä a må ndå ekagwo introduction nä må ndå må tungatä ri Kang'ara nä gå cemania Nairobi na mwanake ngona kamwana ngakå ria kamwana wathiä naku ngakarå na ngakå menya å horo wako gacoka nganyita mwanake å ngä wä tagwo Ithaga Kĩmani ngamanyitithania ngamwä ra na mwanake å yå ndå kae kå må rekia no muonie ngari å yå ahå rithä tie ngari ya må hä ndä må no akionio ngari na hä ndä ä yo må ndå å gwä two Ithaka no ndä mwethire na makinya tondå gå tikä rä thimå na rä u Ngai nä amwä kä te wega so we have come from very far na Ngai nä atwä kä te wega that attachment ndå gwä wä tå rä te mandä ko thä inä wa thimå 27 må raini anga wa 10 roiga ndå gå ya thoguo ndå kana mä thå kio mä menyagä rä re rä u ndå gå ä no yatiga yathondekwo nä må kå rå na ä rä yathondekirwo nä må thee ä menyererwo ndä kana thå kio na kå mä menyerera rä nä kå he athuri arä a marä a rika na må kå rå atumia arä a marä a rika athuri arä a marä a rika na må thee na ndå gå iria ciathondekirwo ciothe nä må thee cimenyererwo nä getha ndå gå ä no ätå re na må ciä å tå re wä na hinya na inyuä må tå re må nyitanä te na mwendanä te Ngai aro må rathima na mwä ke wega nä tå kenetio må no nä å tungati wanyu kå rä mam Ngai amå rathime na mwä ke wega karibu sana Pastor Joshua kuma Nairobi thank you very much tå rä kanä rä ire mahå thä ra ithaa rä mwe rä thathaa 10 na koguo ona ithuä andå akana tå tiraikara tå tirä na maå ndå maingä rä u tira tå raragia må no Bibilia thä inä wa ibuku rä a gå cokerithia Maathani 12 kamweri ka 8 yugaga å na mwarä kia gå kinya bå rå ri å rä a wä na corona listen to this thoma Bibilia ngå kwä må tikaneke maå ndå atweka rä a gå tarä corona må geka å atä o må ndå ekage å rä a kwenda aca kamwari kau koiga atä rä rä na njuge wega itekå hä tia na twarä kia gå kinya bå rå ri a ndä må twaraga rä må tikaneke maå ndå na mwä kä ra twä kaga twä gå kå werå-inä atä o må ndå eke å rä a ngå yake kwä enda ä kwä endera rä u tä bå rå ri-inä å ngä na no nginya twä ke maå ndå na mwä kä re må hå thå ngwenda tå rå game na igå rå tå ina rwä mbo rå gamai nginya inyuä mä ikarä te harä rå gamai rä ngä thä nä wa ibanda yake na rå gamai rå gama ndä rä aria mwarå gama ona må ndå tata kå rå gama nä gå kå ra nä arå game ambe agandå ke rå gamai tå ina rwä mbo rå mwetha mweri rwega tå thä rå mahoya tå horwo twakania gä kundi kä u tå hunjä rio tå ume tå irå ke å kaha tongoria rwä mbo rå tongoretie må riå na ihenya tå tirate mahinda ona na kina njoga thirä kane å rå tongoria itwä nä njamba mwathani arogocwo igua inyuothe mĩtugo ya ũthingu nĩ atumia na airĩtu arĩa anene nĩ ngombo theru cia mwathani cia ũigua wega na tũgĩ na ũreri na kwĩnyiihia na atumia na airĩtu
Ngai tuhoe nigetha tukihakanie itĩna rĩu rĩahĩtũka rĩacoka thutha. Nĩ tũkũgatha rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai ithe witũ na Roho Mũtheru na Jesũ Mwathani witũ. Ũthamaki igũrũ na thĩ nĩ cia Ngai witũ na Roho Mũtheru na Jesũ Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ta ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kuma rĩrĩa twambĩrĩirie igongona, na ithe witũ nĩ kwarĩtio mĩario nĩ ũndũ wa maitũ ũyũ ũhurũkĩte. Nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere kũhoera bamĩrĩ thayũ o hamwe na kanitha na arata. Nĩ twenda nĩgetha ũke gatagatĩ-inĩ gaka tũgĩtonya igongona-inĩ Mwathani nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Twahoya nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkwaria kiugo, ona ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũgũtongoria igongona. Othe nĩ twamamũra mbere yaku na mũrũguo na Roho Mũtheru nĩgetha makĩruta magongona maya mothe kwage gũcukia. Gĩtũrathime ithuothe twĩ ngwatanĩro, na rĩu wĩtĩkĩre Ngai kũhingũra andũ aku matũ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, nĩ tondũ nĩkĩo kĩmwe. Na twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe witũ na Roho Mũtheru na Jesũ arĩ Mwathani witũ. Ũrathimwo nĩ ithe witũ Ngai na Roho Mũtheru na Jesũ Mwathani witũ. Matatũ ma Ngai ithe Roho Mũtheru na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Thank you very much. Mĩario ĩrĩa tũkwaria nĩ mĩkuhĩ mũno mũndũ wothe athikĩrĩrie, tondũ ithuothe twĩhaha mũndũ ũrĩa ũkwaria no mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu Gacheru. Tũkĩte kũmũikaria kũringana na protocol citũ cia kanitha, nĩwe ũngĩrathikana, nĩwe pastor wa maitũ. Ithuĩ tũkĩte na gĩtĩo kĩu gĩothe tũke tũmũikarie athike mũciriki wake, no nĩ tondũ wona andũ makĩheanaga itĩo agagĩtwĩtĩkĩria tũmũteithĩrĩrie. Koguo Pastor Abraham Gacheru, kũrĩria haha ũgwete ciugo igĩrĩ ciao mũraikaraga na mũkũrũ nĩgetha tũcoke hau hathi twĩtĩkĩrie mwaria wa kiugo kĩa Ngai tũgũthikie mũcirika, tũinũke ũkae kũrora bamĩrĩ ithuĩ tũthiĩte tũgũtiga bamĩrĩ ĩno ĩrĩ yaku ũmĩhunjagĩrie na nĩ hega. Ngai kiugeithia andũ. Mwathani Jesũ arogocwo. Mwega thĩinĩ wa Mwathani. Mwega rĩ. Ngai nĩ mwega nĩ thĩinĩ wa Jesũ. Hakwa no kũigua ndĩrathiĩ kĩigua o gĩkenete nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrĩte tikenagai hĩndĩ nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai Jesũ arogocwo. Na rĩu ningĩ ngagĩkena tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ oguo ũtariĩ, nĩ ũndũ ti itherũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũroka nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũcokia mwĩrĩ wa mwarĩ wa ithe witũ tĩĩri-inĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Ũndũ ũcio nĩ wa kwĩruta kũnene, nĩ tondũ ti itherũ mwarĩ wa ithe witũ mahinda marĩa tũratũranĩtie nake araumaga gũkũ agoka o kũrĩa gũgwĩtwo Ndũrũri, na arokaga ona magũrũ na agacoka ona magũrũ. Ũndũ ũcio nĩ mũnene mũno ndĩrutĩte mũno nake, na ngoria ona niĩ korwo hihi ndahota, nĩ tondũ itherũ nĩ arũĩte mbara akamĩhotana. Mwathani Jesũ arogocwo. O ta ũrĩa ndungata ya Ngai Paũlũ augire atĩ niĩ nĩ ndĩkĩtie kũrũa mbara. Rĩu nĩ arĩkĩtie kũrũa mbara nĩ tondũ arathire thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani Jesũ arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ na rĩa ikua rĩa ũrĩa mwanĩte na Ngai, mamenyanĩte na Ngai rĩ bata mũno harĩ we. Mwathani Jesũ arogocwo. Ũguo nĩ wega o mũndũ erute, na okorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai kĩrĩrĩria kũmwenda na ũkĩrĩrĩrie gwĩka maũndũ marĩa hihi makĩrĩ mega marĩa mangĩendwo nĩ Ngai. Nawe hihi ũtangĩkorwo hihi nawe ũmenyanĩte rĩ, nawe no ihinda harĩ ona ihinda rĩu nĩgetha nawe mũmenyane na ũcio wĩ igũrũ, nĩgetha nawe rĩ o no ũrĩehera thĩ ĩno rĩ, ikua rĩu rĩaku rĩ rĩgagĩtĩĩka harĩ Ngai. Mwathani Jesũ arogocwo. Rĩu nĩ wega nĩ tondũ ũguo nĩ ngĩkenete nĩ tondũ ũguo tũkĩte nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũcokia mwarĩ wa ithe witũ tĩĩri-inĩ, na nĩ ngĩkenete nĩ tondũ ũguo, na igongona rĩu nĩ rĩega mũno nĩ tondũ
nĩ tũkũmũcokia nĩ mũkĩte nĩgetha tũcokie moro ithe witũ tĩri-inĩ. Na rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguga Ngai wa muoyo aromũrathima inyuothe. Asante sana. Na ũndũ wa gĩtĩo tafadhali wona tũkĩria mũtumia ha mũkũrũ kana itũ nĩ ũrĩ gender balance ona nĩ maigua nginya rwĩmbo-inĩ tũkĩinĩra atumia tũkaina Debora Miriam twĩna mũtumia ha maitũ witũ nĩenda kũmwĩta mũtumia wa mboga koguo rũgama haha ũgeithia andũ aya kũrĩria mũcenjeria nyamũ ĩno andũ aya akũrũ kwanza nĩo menda kũmenyerwo mũno Ngai ageithia andũ tugeithia andũ aya mena mũtũrĩte na mũtumia ũyũ gũkũ kuma muoka ithaka-inĩ ici aria hau tondũ twana tũrĩa twathire kuona nĩ twenda gũkuona cũcũ. Mwathani agocwo mwega thĩinĩ wa Jesu na niĩ ndĩmwega tirĩ na ũru na thayũ thĩinĩ wa ngoro yakwa. Niĩ tũikarĩtie na mũtumia ũyũ nginya niĩ ndamũkoririo kanitha-inĩ tũtũrĩte nake no rekei njũgue mũtumia ũyũ ndenda gũkwĩra niĩ tondũ tũraikarie nake hakuhĩ mĩaka 20 niĩ ndirĩ ndaigua maharanĩte na mũtumia ũngĩ kana mekanĩte ũru. Ararĩ ũmwendi Ngai tondũ aratwĩraga tũhoyage Ngai na nĩwe wandutire kiugo kĩa Ngai niĩ ndiũĩ tondũ niĩ ndatũraga gwa gatholeki no nĩ ngenete nĩ ũndũ akuĩte arĩ thĩinĩ wa Mwathani na Ngai witũ agocwo. Asante. Apai mũhũrĩre cũcũ ũngĩ makobi. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndiĩkanĩraria kana mwacira atĩa mwahorio rĩrĩa mwamenyera biũ biũ twanekĩra kanitha. Nĩ thitima. Ndũ etagwo atĩa ũrĩa wetagwo Njenga wa Kenya Power ndakĩhũrĩrwo thimũ akĩrwo hĩndĩ ya kwĩna mekaga ibada agĩtũima atĩa nĩguo tũkwenda gũkĩrĩria hatikĩrĩ na thĩna reke njoke hatuita taro mwaumanagia na hinya. Nĩ twarĩkia mĩena ya kwarĩtia maũndũ mangĩ tũroiga ndamenyithio mũndũ ũgwĩtwo Patrick nĩ ekwendaga kũina rwĩmbo wĩkũ ũka no rwĩmbo tu ũraina maitũ atuĩka atĩ nginya rĩrĩa mega nĩ mũĩ Garũ mami ndĩ mũhunjia Garũ nĩ atumia nĩ maharanagĩra Garũ nĩ tondũ wa irio cia mwana ndũgiriria hiũhie na nĩkĩ no atuĩka tũrerete oro ũguo ndarĩ bunjo ina rwĩmbo no atũrĩkie thitima nĩ igũka. Kenyine rwĩmbo rugaga atĩ njerekeire o matu-inĩ hingo ciothe no igũrũ na no kuo nyendaga Mwathani arogocwo. Kenyine
maundu maria mario ni MC witũ oiga ũrĩa guokĩtwo gũkũ Juma. Niĩ nĩ niĩ mũira wa maũndũ macio, tondũ niĩ Maina twĩrĩganĩte nake tene mũno, na twacemanirie Jumamothi ya mweri 10. Tũgĩũka gũkũ tũkĩrĩa nyama ikĩrema, tũkĩaria na maitũ na ndarĩ mũru. Ngĩcoka kũigua atĩ nĩ atwarirwo thibitarĩ kiumia, ona niĩ nĩ ngũmaka. Na tũgĩkĩaria na ngĩigua tondũ ta mũndũ akĩiguangaga ũguo atĩ Maina nĩ okĩte, na ndĩraiguire atĩ Maina ndanacoka nĩ eterera nyina nĩgetha ahurũke. Ũndũ ũcio ũramakia wĩtaga thamba. Niĩ ndokĩte gũkũ Juma, tũkĩrĩa twena igongona, tuokĩte maũndũ marĩa makĩrĩkanagĩrĩrio na tũkĩrĩkanĩra. Tondũ twakinya hĩndĩ ĩyo nĩ wega ona nyuma ikarage mwĩiguĩte mũrũ wa gĩthĩnji, mũndũ akoragwo akĩhoya nĩgetha ũgakua ciana ciaku ciĩho, tondũ twarĩ gũkũ na imwana ciothe. Ndĩrenda gwĩtĩkĩria mũhunjia atware kiugo kĩa Ngai atĩ ũrĩa Jesũ nĩahoka gũkũ thĩ ĩno kũruta ciira na kĩhoto. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu rũgama mũhunjia tondũ wengũrie gũkũ kaha mama hapa salimia watu hao na wapie unahubiri hapa. Na hilo nataka kuunga kelele hapa dakika moja. Unajua na mko ni huko mimi. Okay. Geithania dakika ĩmwe. Hallelujah. Ukete kĩogo na ndũgakĩnjĩre bye. Amen. Ngai nĩ mwega. Hallelujah. Tũrĩ gũkũ ũmorĩrĩa ũhoro ũyũ wakĩhuanakire nĩ ndahanyũkire ona ihenya. Na nĩ ngoretwo kuona tũrakorwo macakaya Marus maira tũrakĩrĩkĩrĩrio wega. Ndiramwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo tũkũrĩkĩrĩria final, na nĩ njũĩ nĩ ũgĩũkire na weharĩria wega na ndona nĩ wakinya na maũndũ no makwagĩra nĩ ũndũ wa Mwathani. Nĩ twarũgamirie itu na nĩretĩkĩra kũrũgama. Haleluya. Na nĩ njũĩ no tũkũrĩkĩrĩria nginya ndagĩka ya mũico, na niĩ hunjagia itũũra rĩrĩ rĩa Mũrico, kanitha ũrĩa haha hakuhĩ, na nĩ tũrokaga tũkageithania na maitũ ũyũ na tũgakorwo tũgĩkenanĩra. Akanjĩraga niĩ no kagũrũ kararehe thĩna ingĩũkĩte mũno kũmũgeithia, ona turutanithie wĩra o ũguo. Niĩ ngagĩkorwo ndio na hinya akĩheaga hinya o ũguo gakĩyũmĩrĩria. Haleluya. Na no wega kũmagĩrĩria ona ũrĩa ũngĩ nĩgetha akahota gũkorwo akĩhota gũthiĩ thabarĩ o ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ njĩtagwo mũtungati wa Mbũgũ, na Jesũ nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie ngoro yakwa. Mwathani arogocwo. Mũrega thĩinĩ wa Mwathani. Mũrega. Arata mũrega. Andũ a itũũra. Thengiũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Zabulon. Karũga wa Njuguna. Na itanathiĩ mũno tondũ ndikĩrĩ mwanake. Nĩ niĩ hunjagia gũkũ. Hunjagia na maitũ na itanathiĩ na mbere. Njuge atĩ mũtumia wakwa oke haha nĩgetha ahe rũtha, nĩwe ũheaga rũtha na maũndũ macio mothe nĩ magĩrĩire. Kuga marĩtwa make ũka rethi. Mũrĩega rĩngĩ ndĩ mwega, njĩtagwo Bethi wa Zabulon, ikaraga gwa Kũng'ũ. Nge ndĩ na gĩkeno kĩa mwanya tondũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ Ngai ũtũmĩte ũkorwo kuo, tondũ rĩrĩa harĩrĩirie nĩ gũkũgĩa na cera, noguo harĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgakorwo twĩ haha kĩhiko-inĩ gĩake. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Ũguo ithuĩ nĩ tũĩ atĩ mũinua rwĩmbo augaga atĩ ng'ondu iria ciarĩ citũ ciambataga oro ĩmwe, no ngoro yakwa yũragia kana hihi no tũkonana. Mwathani arogocwo. Koguo we athiĩte kũrĩa ngoro yake ĩriragĩria, ona nĩ atuĩkanĩtie kĩrĩti gĩa thĩna mũnene, no macio mothe igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ nĩ arũĩte mbara njega ya wĩtĩkio. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ. Ũrai mũtumia ũcio wakwa makobi. Makobi mbega. Mwathani arogocwo. Sarara digital. Gũkũ nĩkuo twokaga atanathiĩ Nairobi, na aciari aya me harĩa no ngorwo matikwaria nĩkĩo mokĩte makaruta wĩra mwega. Ũguo Sarah athiaga ndũrũri akũra tũgĩkorwo twĩna kanitha wa gwa Kũng'ũ, rĩu nĩ ahotaga gũka. Maũndũ marĩa ndĩrakeneire Sarah mũno, ndamahanire na mũtumia wakwa nĩ gũthera. Maina wĩkũ. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa theru, andũ arĩa atana. Mwathani arogocwo. Gũtikĩhũra makobi. Wĩkũ Maina. Maina wĩha. Nĩ athire. Kanitha ũrĩa wathomaga
na noguo tuturaga wandĩki wĩtagwo atĩrĩrĩ tondũ tũrehokanie maũndũ nawe na hatirĩ handũ ũbacĩtio na hanĩgo ũraima no kanitha ũrĩa wathomaga na noguo nĩ waguo na noguo handũ wĩtagwo the God's Word and the Holy Ghost Church mwathani arogocwo atĩ na maina no wega koguo ndagũtũma ũgacabithie ũranjĩhitha na nĩ ũrandiga gũkũ ngĩkwama na ndoro ũrathũkia hanini no kĩo ngwete karatathi gaka sorry mũno mwathani arogocwo haku nĩtũgũkĩhũrĩrwo tondũ maũndũ maya mothe ndarũgamia maina ũguo tondũ injiri ĩyo ndĩrenda kũhunjia maina hunjie kiugo kiuga the Son mwathani arogocwo rĩmwe no twaya gũtinda tũkĩhunjia maũndũ maingĩ tondũ na mũhunjia witũ James ona agĩtigana no arĩhunjia no maũndũ marĩa tuonaga mamwe no mabatiĩ kũmaroraga kũmaiguaga ta rĩu niĩ njaragia wega mũno auga mũtumia wakwa nĩndĩmwendete mũno na nĩnjũĩ ndoĩ nĩndĩmwendete no rĩmwe nĩthiaga akanjumbũrĩra no hitho-inĩ nene mwathani arogocwo hitho-inĩ nene nĩ atĩ nĩ andũ arĩa theru na andũ arĩa atana mwathani arogocwo koguo ona cũcũ ũyũ tondũ tumĩtaga Sara we James twĩna ũ na ithe wa Ngarĩ tũrarĩ na mathiko oro rĩu ma Hosea na ene mũrwaru gũkũ nĩ augire atĩ ũtana wakwa no nginya nginye akĩruta ituta rĩa twarutaga arĩ pati-inĩ ya kanitha mwathani arogocwo maũndũ macio mothe nĩ mega na he ciugo cia Ngai kwenda kũrorwo nĩ Joshua ũikare ũrorete ibuku rĩa Ruthu o hau ibuku rĩa Ruthu nĩho tũgũthoma na ndigũkwĩhithĩra tondũ nĩndĩratũranagia maũndũ ta rĩu niĩ njĩtagwo Zabron Karũga wa Njũgũna baba ngĩrĩ muoyo angĩrĩ na mĩaka 160 tondũ anjiarire ena mĩaka 90 mwathani arogocwo ũraibaga makobi Jesu nĩ atũmire Ngai nĩ atũmire Jesu gũkũ mwathani arogocwo Ngai nĩ atũmire Jesu gũkũ na akiuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno mũiguagei haleluya ciũria nyingĩ nĩ atĩrĩ ahana mũrũ wa Ngai ndũrutire Ruthu ya Ruthu ndakena kwaria ũhoro wa mũndũ Ruthu ĩmwe ndikũnogia ndaheo ndagĩka 20 nĩ Joshua tikaranagia ndamũthaitha nyongere ndagĩka 5 cia kwaria maũndũ maya ndĩraria haha ũkamaũthomera ibuku rĩa Ruthu ĩmwe tũigue ũhoro wa mũthuri ũcio wetagwo Alimeleku na maũndũ marĩa marũmĩrĩire ibuku rĩa Ruthu tũigue ũhoro wa mũndũ wetagwo Elmorete na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ matukũ marĩa na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ matukũ marĩa atirĩrĩ bũrũri maciragĩra andũ gũgĩkorwo kwarĩ ng'aragu bũrũri ũcio nake mũndũ ũmwe Bethilehemu Juda agĩthiĩ gũtũũra mũgeni bũrũri wa Moabi marĩ na mũtumia wake ona ariũ ake erĩ nake mũndũ ũcio etagwo Elimeleku onake mũka etagwo Naomi namo marĩtwa ma ariũ acio ake erĩ nĩ Mahaloni na Kilioni nao marĩ Abiratha a kũu Bethilehemu Juda magĩkinya bũrũri wa hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na athamaki tondũ ndĩambwo o mbere o ũrĩa matukũ mathiaga Musa nĩ akua Joshua nĩ akua gũgĩtuĩka atĩ rĩu nĩ mũndũ ũrĩa aragokaga ta Samsoni agatirĩra bũrũri wa Isiraeli mwathani arogocwo na ihinda rĩmwe bũrũri ũcio gũkĩgĩa ng'aragu kũu gwĩtagwo Bethilehemu Juda na mũthuri ũcio Alimeleku akĩoya mũtumia wake wetagwo Naomi makĩũrĩra bũrũri ũrĩa warĩ irio nĩgetha matigakue ena tũĩ twĩrĩ kamwe getagwo Maharaki kau kangĩ getagwo Kilioni mwathani arogocwo na mathiĩte ũguo ũteithio makĩgĩa naguo na kĩo kĩa Ngai gĩkiuga atĩrĩ gĩkauga atĩrĩrĩ magĩikara kuo ta mĩaka 10 metereire atĩ kwa hihi no gũkagĩa ũteithio mwathani arogocwo no nĩ kwenda kwaria ũhoro wa Ruthu we mwene tondũ mahinda marĩa matũrire kũu anake ao nĩ mahikire ainake ao nĩ mahikire airĩtu ao nĩ mahikĩire anake a bũrũri ũcio wa kũu wa Moabi haleluya
Mwathani arogocwo. Na point 1 bũrũri wa Moabi wahoyagwo mĩhianano. Haleluya. Na maumĩte Bethlehem Juda marĩa andũ mũthuri mwene na Naomi magĩthiĩ bũrũri ũcio. Joshua nĩ kwenda ũthomere hau tondũ tũrenda kwaria ũhoro wa the son. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa mũndũ na mũriũ tondũ Oliver ona Ruthu maũndũ marĩa Ruthu erutĩte na Naomi hĩndĩ ya makoretwo nake ahikĩte nĩ ũndũ wa inake acio rĩ, kwĩ maũndũ marĩa erutire. Oliver kwĩ maũndũ erutire. Ona bũrũri ũcio warĩ na ngai ciahoyagwo na Ngai wa Isiraeli ahoyagwo kũu mathamĩire. Mwathani arogocwo. Thoma 13 13 mweri 12 Iwĩũndũkĩrei nĩho tũrĩ rĩu. Rũgama tu Joshua. Naomi ũraria anake matirĩ ho, airĩtu areheirwo nĩo meho, ona mũthuri wake ndarĩ ho. Wĩũndũkĩrei arĩ akwa mwethiĩre amu niĩ ndĩ mũkũrũ mũno ndingĩcoka kũgĩa na mũrũme. Haya rũga. Ningĩ-rĩ ningĩ-rĩ ona ingĩkiuga atĩ ndĩna mwĩhoko wa gũciara, ona ingĩgĩa na mũrũme ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ-rĩ, ngaciara ihĩĩ-rĩ, kaĩ mũngĩgĩcieterera o nginya hĩndĩ ĩrĩa igakũra? Ithe mwakĩhota kwĩhinga arũme nĩ ũndũ wacio? Kũroga gũtuĩka ũguo arĩ akwa nĩ ũndũ 15. Nake akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, tarora mũka wa mũrũ wa nyina na mũthuriguo nĩ ahũndũka acoke kũrĩ andũ ao ona kũrĩ Ngai yake. Tondũ ũcio nawe garũrũka wĩthiĩre ũrũmĩrĩre mũka ũcio wa mũrũ wa nyina na mũthuriguo. 13. Nake Ruthu akĩmwĩra atĩrĩ, tiga kũningĩrĩria ngũtige atĩ nĩguo ngarũrũke ndige gũkũrũmĩrĩra. Nĩ ũndũ-rĩ o kũrĩa ũgathiĩ no kuona niĩ ngathiĩ, na kũrĩa ũgatũũra no kuona niĩ ngatũũra, na andũ anyu no magatuĩka andũ aitũ, nake Ngai waku nowe ũgatuĩka Ngai wakwa. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ruthu akĩgĩa na mwĩhĩtwa na nja cia werewe akĩoria kiugo kĩrĩa ngwendaga gũkinyĩra atĩrĩrĩ, tiga kũningĩrĩria. Haleluya. Arĩ na ihinda rĩa gwĩtĩkĩra ona akĩthiĩ maũndũ-inĩ o ta ũrĩa acio angĩ mathiĩ, o ta ũrĩa Oliver athire, ona kana ũhoro wa kwĩhoka ngai iria ciarĩ cia maithe mao tondũ ndarĩ Mũisiraeli. Haleluya. Na kwĩ maũndũ marĩa onete na nĩ kwĩruta erutĩte, no kiugo kĩrĩa kĩega ndĩrakinyĩra nĩ atĩrĩrĩ, Arieku arĩ na irĩ na anake acio ake erĩ matingĩacokirie mbeũ na nĩ akuire. Ũgwati mũnene nĩ atĩrĩrĩ, anake ake nĩ makuire, no kwĩna ihinda rĩa gũkorwo atĩ mũirĩtu wĩtagwo Ruthu, ugai amen, erutĩte kĩrĩra kĩa mbarĩ ya Isiraeli ona atarĩ Mũisiraeli-rĩ, akĩenda gũkorwo atĩ mũthuri ũyũ woete andũ ake akamatwara bũrũri wa ũgeni amateithie gũtikagĩe ng'aragu makuĩre kuo-rĩ. Haleluya. Rĩtwa rĩake rĩgĩtuĩka nĩ rĩgacokio nĩ mũirĩtu ũyũ arĩwe mũriũ, uga the son. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra Ngai ĩrĩa arutagwo nĩwe, ihinda rĩrĩ ithuĩ twĩ haha na tũkĩte nĩgetha tũhurũkie maitũ witũ. Ona we wĩ haha wĩna ciana ciaku, wĩna aciari aku, mũtugo wa mũhĩrĩga wa Ngai ũrĩa wathanĩte ũrĩa waugire atĩrĩrĩ, ombire indo ciothe na akĩũmba mũndũ amũtũkie akamũgaya. Haleluya. No kwĩna ũgarũrũku mũhiritũ mũno tondũ Shaitani hitho-inĩ akĩgarũrũka we mwene, tondũ roho ũrĩa wakorire Oliver ndarĩ ũru ekire, tondũ acokire kwĩ ngai cia ithe iria mahoyaga cia mĩhianano. Na Naomi akĩringĩrĩria Ruthu akĩmwĩra atĩrĩ, hũndũka, ona akamwĩgaĩra akamwĩra atĩrĩrĩ, ona korwo ndeno yakwa ũmũthĩ ũyũ ndonana na mũthuri nĩgetha gũtuĩke nĩ ngaciara mwana atuĩke mwanake-rĩ, nĩgetha akamũhikia-rĩ, maũndũ maya me hitho-inĩ na nĩ kũraya mũno gũtingĩhotekeka. Akamũiguithia gĩtũmi gĩa atĩrĩrĩ,
ndũbatiĩ kũnũmĩrĩra mathĩna marĩa ũngĩrĩa na akamuonia na matiarĩ maitherũ tondũ githĩ toguo gũkĩ. Haleluya. Nĩ ũndũ rĩ nĩ morio mwega ũgwĩtĩkĩra gũtũũria rĩtwa rĩa Ngai wa ithe wao kũrĩa aumĩte oya Ngai ũrĩa wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ ihinda rĩrĩ o ũrĩa tũtũrĩte mĩthiĩre-inĩ mũirĩtu ũmwe kana mwanake ũmwe agũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ũgarũra mĩtugo agathũkia kĩrĩra gĩa ithe. Nĩkĩo ndauga ndĩrenda kwaria na Maina tondũ andũ tũrakwambĩte mũno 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 mũno. Nĩ akenire mũno ndĩroka na gũkwa mũthenya na nĩkĩo nĩũrĩa mũhunjia ũyũ ageithanie nĩ recruit yakwa na nĩ andũ arĩa mahũraga magakomana na iru rĩmwe Joshua. Nĩgwĩtĩkĩra nĩ atĩ tũragĩa na recruit kana tuge mũndũ mũraithe witũ na nĩ atũnyitĩrĩire wega twĩna James. Mwathani arogocwo. Koguo ũhoro ũcio nĩ mũgima. Na kiugo na tũraithi ibuku rĩa Zaburi 12. Zaburi kana 12. Tũigue nĩgetha ithuĩ tũgĩe na kwĩruta na tibia itũmaga mũndũ agĩrĩre ona kana tuĩke mũthingu. Ira ndainũka tũtũrũmbire gũkũ kĩndũ thaa igĩrĩ-inĩ ndikoretwo na lesson njega na mũtumia wakwa tuonaga kipindi tondũ hĩndĩ ĩyo twaumire gũkũ na ndoro tũtionaga tondũ ndĩratũraga gũkũ twagucirwo nĩ itinga mũthenya ũcio ũngĩ twĩna mũraithe witũ maha ũguo na twahanaga ndoro. Mwathani arogocwo. No hĩndĩ ĩrĩa tũraragĩra twona mũndũ wĩ njera na maũndũ mau nĩmarahĩngĩcire mũno nginya mũtumia auga atĩ nĩ ndamũmena tondũ araria ũhoro ũrĩa atuĩkire conman magathondekaga mbeca makagĩraga 500,000 ikagĩrwo kwa mũhĩndĩ igoka igaturwo ciakorwo na duplicate maita 3 magacokia original ici ingĩ magacoka magathiĩ magaciga bengi. Nĩ kũrĩ mabengi marĩa matwaraga magacithambia kaũndũ gau tũroraia hwaĩ na arauga ithe arĩ mũrĩmo nyina arĩ mũrĩmo no ithe aka nĩ Mũtanzania no rĩu ohairwo gũkũ bũrũri witũ wa Kenya. Mawaganu mau mothe akoretwo agĩka rĩ akiuga we mbeca iria ahutĩtie na moko make itiamũteithirie na thirikari nĩ ekire wega ĩkĩmũtwara njera tondũ arĩa atigire nĩ makuire no rĩu nĩ ekuma muohe ena lesson na nĩ egũtũra. Mwathani arogocwo. Koguo ũtonga kana gũthĩna tikĩo gĩtũmaga mũndũ atuĩke wa Ngai no nĩ itua rĩa mũndũ agarũragĩra. Haleluya. Kũingĩ iciĩkagĩrwo tondũ nĩ ndĩcionaga ona nduka-inĩ rĩu tondũ no tũrakĩona rĩ he maũndũ maũkaga magĩkorwo mekĩrĩtwo ũguo wamĩũria kero nĩ ya 30. Haleluya. Haleluya. Na mũtumia wakwa tondũ nĩ ndĩmũgũragĩra nguo nyingĩ ndagũra mũno citũ iria cia mabiriri ndĩkĩragia 5,000 ĩndĩ arainaina ũguo njĩra ndĩna tene kũinaina aciroraga TV-inĩ akanjĩra kwenda teo kamũrathiĩ gĩra nĩ mũira okorwo ndĩrakehenania. Mwathani arogocwo. Na gathamba nĩ anjĩra atĩ mũirĩtu ũcio wakwa witũ ndamũrengerie ũmũrorage no ndĩrenda kwaria ũhoro mũriũ wa mũndũ ũgarũrĩire mĩtugo tene kwandĩkwo haha na thoma Joshua Zaburi kana 12 nĩgatwaria ũhoro wa igũrũ hau ĩmwe no kamũhari kamwe Gocai Jehova. Waya kũrũgama nĩkĩ andũ kĩrĩ njogi. Gocai Jehova. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova ũrĩa wĩkenagĩra o mũno nĩ ũndũ wa maathani make. Mbeũ yake nĩ ĩtuĩkaga ing'ara bũrũri-inĩ. Mbeũ yake nĩ ĩtuĩkaga ing'ara bũrũri-inĩ. Andũ arĩa arũngĩrĩru rũciaro rwao nĩ kũrathimwo rũrathimwo. Mwathani arogocwo. Mbeũ ya mũndũ ũcio mũthingu mbeũ Maina wĩ haha wathiĩ mũrĩmo no ũmenyaga gũkanitha no gwaka ekũnene ndũkamũrekie. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Kanitha no tũgwaka na nĩ wega ona maũndũ mau mangĩ no tũgwaka na nĩ wega no ũmenye ona wĩ mũrĩmo nĩ watigiria kũrinũ gũkũ. Haleluya. Na no arĩa atheru tondũ kĩo kĩa Ngai kĩuga atĩrĩrĩ mbeũ ya mũndũ ũrĩkũ ndĩrenda kũmũthekia no ĩraria mbeũ yake ĩrĩikaraga. Mwathani arogocwo. It is shine all over the world. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio moka nĩ tondũ wa ũthingu ti tondũ wa indo iria mũndũ arĩ nacio Ngai akamuonania akamwambararia. Mwathani arogocwo. Nĩkũrĩkia ndĩrarĩkia kũgurũ 21 ndarĩkia waigua ndathoma kũgurũ ndarĩkia
tondu Ngai no ende tutuike ariũ akega nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩa tũgarũragĩra. Thoma igĩrĩ thoma igĩrĩ nĩ ndarĩkia. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ tondũ ndeirwo ndagĩka 20 na kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega nĩgetha mũndũ aheyerie mũtugo ona akĩenda gwĩtanio na rũrĩrĩ na ũkĩenda baba wanyu mwathani arogocwo. Andũ amwe maithe mao mangĩriũka no gũkua mangĩkua ũhoro wa makora nguo ĩrĩa ĩkĩrĩte. Haleluya. Ona biũ kamũgũnda ta gaka kagatigĩtwo nĩ maitũ okĩra. Andũ amwe mendagia nginya makĩendia atĩ onokorwo nginya hao ene matikona gwa gũthikwo mendirie makĩnyua mũng'ari. Yatũngĩrio mũndũ ũmwe hana hau andũ kamũgũnda kangĩnĩmaga matigĩrwo mũgũnda wa ĩka thate makĩendia wa mbere makĩendia wa kerĩ. Rĩu matua andũ kũrĩa mendirie rĩ matuaga mbito magathiĩ kwendia kambĩ makanyua mũng'ari. Haleluya. Na mũgũnda katirauga ũru mũgũnda warĩ wao. Haleluya. Mũgũnda warĩ wao na warĩ mũnene na mbia nĩo maneirwo. Haleluya. Na nĩo marĩire na magĩcinyua ciothe na iria ciatigarire no ene ona thura wake ti mwega ndũngĩmwenda no atuire mbito kũu kwa andũ arĩa mendirie akendie kambĩ anyue mũng'ari. Mwathani arogocwo. Nĩ mũriũ wa mũndũ ũtarĩ kĩng'ang'a-inĩ we ũkwenda atĩa hihi ũngĩrũgama mbere ya Jesu no akwende tondũ wa mũtugo wake tondũ wa ũrĩa wetukanirie ũgĩkorwo atĩrĩrĩ ndangĩkwenda na nĩ akũmbire. Ũhoro wa ma gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũmbe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa mũthogora. Ona ũmũthĩ twana tũraciarwo iyo ndaciarirwo kamwe gakairĩtu ga kanitha wakwa na ngĩhũrwo nĩ nyina ona mũtumia wakwa nĩ ndamwĩraga tondũ nĩ tũĩkaine nĩ twambarara ngĩigua ndakĩra ngĩmwĩra atĩ nĩngũtũma mahiũhio tondũ ithuĩ atumia aitũ nĩ tũrugagĩra nginya kanitha nĩngũtũma mahiũhio tweterere. Mwathani arogocwo. Koguo ona ũrĩa wĩho ona ũrĩa ta mũciare nĩ amenyekanĩte. Koguo kũgurĩrĩ mwe rauga atĩrĩ hau tathoma hau kwa njia ithatũ na ngĩigua mũgambo na 21 kwa njia ithatũ na ngĩigua mũgambo mũnene wauma igũrũ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga gĩikaro kĩa Ngai gĩ hamwe na andũ nake nĩgũikarania nao nake nĩgũikarania nao nao matuĩke andũ ake nake Ngai we mwene agĩage hamwe nao inya tũrĩkie nĩekũmagiria maithori mathire maitho mao maithori nakĩo gĩkuũ gĩtirĩ hingo gĩacoka kũgĩa gũtigakorwo na gĩkuũ ona gũtirĩ hingo gĩacoka kũgĩa na kĩeha gũtigagĩa kĩeha kana kĩrĩro gũtigagĩa kĩrĩro kana ruo ona ruo. maũndũ marĩa ma mbere nĩmathũku magathira. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũthingu wa Ngai tiga wa mwĩrĩ nĩ ũgatũma mũgambo ume igũrũ na uge atĩrĩrĩ wĩ mwega kana wĩ mũũru tondũ mũthenya ndũrĩ hĩndĩ ũtagakinya na andũ acio nĩ makagirio maithori mao. Gũtigakorwo gĩkuũ gũtigakorwo ruo gũtigakorwo kĩeha gũtigakorwo maithori. Maũndũ marĩa ma mbere nĩ magathenga ũka ũmũthĩ ona wĩtĩkĩre gũtheria mũthiĩre waku nĩgetha Jesu etanio nawe auge ũyũ mũrũ wakwa. Mwathani arogocwo. Ngai akiuga we mwene ũyũ nĩwe mũrũ wakwa. Haleluya. Ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno mũiguagei. Akĩhonia arwaru akĩhonia cionje agĩtũma andũ arĩa marĩ na mehia manirwo mehia mao ona ithuothe agĩtũhonokia. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai amũrathime Ngai amwĩke maũndũ mega. Ingĩtĩkĩrĩka nĩ kĩũngano gĩkĩ tũine rwĩmbo ruga atĩ andũ aingĩ nĩ mekũgarũrũka. Elija pastor bishop pastor bishop Elija andũ aingĩ nĩ mekũgarũrũka gwa caitani na no nyende ũndongorerie tondũ twaroinaga tene tũkĩbundithia nyĩmbo na no tũrutwo mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩna bacigana kĩna bacigana andũ aingĩ andũ aingĩ nĩ mekũgarũrũka gwa caitani matebea ĩna matebea ũrĩa marutĩte ĩmenana ũrathi na mũnene emonio mĩago ĩrikainĩte mĩago ya ndũri wa mĩcirie
Kumo kiambĩrĩria gũtirĩ ũka hĩndĩ ya magetha na gũtirĩ ũka hĩndĩ ya maha. Twĩ musimu-inĩ wa mbura na mũhoete ya kũnjũthikĩrĩria. Twĩ musimu-inĩ wa mbura tondũ tũratũthanagia mũhoyaga kwĩ riũa nĩ kũroigĩte. Tondũ nĩ Ngai watuire nĩ kũrĩ hĩndĩ ya wathima na hĩndĩ ya kĩ ya gathano. Koguo rĩrĩa kũnengera mũhunjia witũ nĩguo gũtirĩ na maũndũ mangĩ ũmũthĩ, maũndũ marĩa twĩkaga nderwo gũtirĩ nĩmo ngũragia njĩrwo kana nĩ kũrĩ nderwo ũmũthĩ gũtirĩ. Koguo ũmũthĩ ũyũ ũguo ndamenyithio nĩ mũhunjia noguo kũrĩ. Ndĩrenda tũrũgame na igũrũ ithuothe tũine rwĩmbo rwa wĩtĩkio. Mũndũ ũkwenda kũhonoka nĩekũheo nĩ mũhunjia tondũ no nginya tũkĩine. Tũinaga rwĩmbo namba 183 rwĩtagwo Roho Takoro. Ndũngĩhunjĩria andũ nĩekũmera mahonoke. Rũgama na igũrũ tũine nawe ũkwagĩria kang'ara nĩo tware harĩ irima-inĩ. 183 ruga atĩa? Na gĩgĩte ũmũthĩ waigua mũgambo ndũkae kũũmio korwo nĩ mehia. Wĩrire mahĩtia maku na mehia marĩa mothe wanehia ũtekũmenya. Gĩgĩte ũmũthĩ waigua mũgambo ndũkae kũũmio korwo nĩ mehia. Wĩrire mahĩtia maku na mehia marĩa mothe wĩhia ũtekũmenya. Mwathani Jesu arogocwo. Andũ a bamĩrĩ mũrĩega na kanitha witũ mũrĩega na arata mũrĩega. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ndĩrenda kwaria tondũ nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte. Mbere njũkĩte ta mũtungatĩri wa kũrĩkĩrĩria igongona rĩrĩ na nĩ tũraiguithanĩria mũraithe witũ ndĩmũtwarithie wega na nĩ ngũgeria o harĩa ingĩhota. Na tũrĩkĩtie kuoya kiugo kĩa Ngai rĩu tũtigĩirie tũthiĩ harĩa irĩma-inĩ. Tanathiĩ ũguo na no ndĩreruta ũrĩa hunjia mareruta. Mũtumia kwageithia andũ na maogeithia andũ na ũkorwo ngĩrutwo maksi na ũhoro mũingĩ ngerwo na ndaragĩrie ndendete mũtumia wake. Niĩ ndarĩ andũ aya mangĩatigire gĩthomo gĩkĩ na ndingĩagĩtigire nĩ tondũ nĩ kĩrotanagĩra. Na nĩ njugaga ũguo gũtiarĩ na itherũ. Gathamba nĩkĩo nyendete ESF na ASA. Tondũ gwitũ twarĩ o akũrinũ twathiaga indi. Na ihĩĩ nĩ cianjĩraga atĩ we ũkaroterwo gĩtimia gĩkũrũ. Na ũhoro ũcio nĩ wathũkagia. Ũguo nĩ ndatuĩte gĩthomo gĩkĩ ndigatũra. Mũmenyage mũkĩnyona ndiarĩ wanyu. Ingĩrĩ kwa Idi tondũ cũcũ arĩ wa Idi. Rĩtwa rĩa James ndautire kwa Idi ithaka nĩrĩo rĩa gĩkũrinũ. Geithia andũ ciugo ĩmwe kĩmwe uge nĩwe wakwa. Na uge nĩ no niĩ nderoteire ndiaroteirwo nĩ andũ. O ũguo tu ũikare thĩ. Gũtirĩ mũndũ wandoteire. Mwathani agocwo. Amarĩtwo nĩ Sarah Lucy. Makĩria macio mothe nĩ nyenda Kristo tondũ wa kũhonokia. Nĩ ngũthoma kamũhari karĩa ke thĩinĩ wa Isaia 57
ugaga atiriri ati kai andu aria athingu no gukua makuaga oro uguo ona andu aria maiguanagira tha na no gukua makuaga na gutire mundu ngirumburia uhoro wao makerwo ati o ni gutharo matharago mutino-ini uria ugoka wa thutha magathie thayo-ini hau akirikiriria hakuga atiriri ati o mundu o wothe uria uthiaga na mithiire mierekereru ri no gukoma akorago akomete mbirira-ini Ngai wa mũrathime. Amen. Na undu unakiuga ritwa Sera Lucy wa Maina no kauga ni wa Kang'ara. Kang'ara ni haya maundu mothe ni mega he mutungatiri atungatiri aria mwe haha ngiaga gwika protocol ira ikagwo ni andu angi ndahota kurutwo max mundu wothe uyu ni atungataga ageithanie auge njitagwo James Maina wa Kang'ara hucagia Nyahururu tondu ingiaga gwika uguo na ndingathie kwa bishop turigire na bishop Elijah akuoti kaundu kanini kadeke imwe tondu tukinake no ngiaga kurinwa ya igongona ritingiagira mutikirugame na twirute uguo twirwo turugame mundu akauga ritwa na kanitha wake niguo mundu agikenda kuwa kiremba haya kari uyu riku sakari uri guku mundu ni augage na mwetekera twende kanitha uyu nduroka andu aingi muno na mwageria atia kanitha uyu ni wothinjiri na thinjiri ti aingi Ndoya no maragarire kugarura kanitha uyu garuruke amwe marauga iratu ni njuru anga utikwendo iremba athinjiri matingiaga koguo mundu ende wake Bwana ni arogocwo Bwana asifiwe itagwo Samuel wa Igwa ndungataga itura ria Kasuku muciriki uyu ndi ngwataniro na gitina gitu Bwana ni arogocwo ni wa kanitha witu muno Bwana na asifiwe kwa majina Mtumishi Zakaria na hudumu katika kanisa hii upande wa Karai. Bwana na asifiwe. Aidhani ya deacon. Bwana asifiwe. Yes. Anaitwa Marko Jitagwo Samuel Gujiri na ndungata kanitha gwa Kongo. Ngai amurathime. Amen. Ekero uciuke mundu wothe uyu haria rugamaga. Haleluya. Yes. Haleluya. Yes. Bwana Yesu ayogoce. Amaritwa makwa Jitagwo Petro Joseph Waweru muhonoki ni ngenda Ngai na ngoragwo area ya Mwicho Hale etagwo Republic Club yo twina kanitha na tuthomaga. Thank you. Ekera bishop auge kaundu so Elijah Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Ndamugeithia rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani Jesu mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Wewe utarangeithia ũranga kũngeithia nĩkĩ ndeka. Jesu arogocwo. Niĩ ndĩ mwega nĩ ũndũ wa Jesu ona niĩ ndĩngĩenda mũtumia wakwa eke ũguo korwo arĩ hakuhĩ tondũ ũguo nĩguo wega. Njĩtagwo mũtungatĩri Elijah gwitũ nĩ Nyahururu na nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa kĩũngano gĩkĩ. Kĩũngano gĩkĩ gĩtiendetwo mũno. Ũhoro wa kĩũngano gĩa gĩkuũ gĩtiendetwo no nĩ atĩ kana nĩ ũkwenda kana ndũkwenda no ũrĩgĩthiaga na no ũrĩũkagĩrwo na nĩ wega gũkaga mathiko tondũ ndũĩ we nawe nĩ ũgoka nĩ ũndũ waku. Ũguo nĩ wega nawe kwĩrutanagĩria. Ciugo iria ingĩenda kwaria no ciugo nini ciĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio na ndikwenda gũthoma. Ciugaga atĩ nĩ tũgĩkenei na tũcanjamũke tondũ kĩhikanio gĩa Gatũrũme nĩ gĩkuhĩrĩirie nake mũhiki wake nĩ arĩkĩtie gwĩthagathaga. Ithuĩ nĩ kũũrio tũragio nĩ Mwathani na twarĩkia gwĩtĩkia atĩ Jesũ nĩ Mwathani tũgakĩũrio na tũgetĩkĩra nĩgetha mahinda ta maya kĩhikanio gĩa Gatũrũme gĩakinya ngoro citũ igakorwo iharĩrĩkĩte. Nĩ ũndũ mũhunjia arĩ ho ndikwenda kuongerera no wĩmenyagĩrĩrei na wĩhũgagei tondũ tũtiũĩ mahinda ona kana mathaa ma mũhikania gũka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Bwana na asifiwe. Family kai mutari akenu. Oya igoko na iguru. Murega rĩngĩ. Murega gatatu. Kagwanyu gutiri akurino hihi nimo makire muno ni akurino. Rwiko iko gutari akurino ta mwirega witu nduri akurino angi no ithwe. Ona itura gutiri andu aingi kuria nyumite. Muthenya wa umuthi ni nie muthikani. Na hii ni aurire rĩrĩa twarĩ maomboresi haha ndauga atĩ nĩ tũgeragia gũthondeka mathiko na ngirĩndi no tondũ no ngĩthiĩte theology na nĩ thomete
ndirakora ati mathiko matikoragwo grade no nĩ marĩ mũndũ wa ciĩko njega na mũndũ wa ciĩko njũru. Na ndirakora ati andũ arĩa marĩ atene to Ibrahimu nĩ wethikĩire Sara na no ndigerekanirie na Ibrahimu matiarĩ aingĩ no Sara akua akĩgĩa na ihinda rĩa gũkorwo nĩ ahoya handũ na akĩhagũra. Na nĩ ndĩrakora ati ona bamĩrĩ ici nĩ kũrĩ hĩndĩ kũrakua mũndũ akaga mũndũ wa kũmũthika tondũ wa hino ati mũtungatĩri aretigĩrwo ndakari ũndũ mũru wa mũndũ ũcio kana mwega kũringana na maũndũ marĩa ekĩte. No niĩ ta mũtungatĩri wa gũthikana kiugo kĩrĩa ndĩramenya kĩnene mũno no authority ĩrĩa ahetwo na no kĩo kĩna bata nĩkĩo ngũthiĩ gũthoma harĩa atĩ mwĩrĩ ũyũ ndĩũtue rũkũngũ naguo roho njuge nĩ ũthiĩte kũrĩ ũrĩa wĩkĩte atĩa waũmbĩte. Ndingĩgana gũtinda ngiuga maũndũ maingĩ no njuge atĩ wathikana waugire atĩa. Niĩ ndĩracoka kwĩ andũ aitũ na ndĩracoka gwĩ kanitha niĩ nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda kwaria. Na niĩ nĩ ndĩrera andũ tondũ ithuĩ tũrathikana hau ndiratiga na nĩ ndagĩka 5 kana 10 tondũ harĩa ndĩrahũthĩra ithaa o mabuku merĩ. Nyambe njarie atĩ niĩ ndĩreka research ya ũrĩa ngũikaikara. No ona ndathiĩ gũthikana niĩ nĩ ndĩratuire ti wega kwĩraga andũ othe nĩ mahanaine. Ona rĩu nĩ njũĩ cũcũ ũyũ ndarĩkĩtie mĩaka biũ. Ithuĩ twathikire cũcũ ũmwe wa mĩaka 105 nĩ ndonire ngũrani ya gũthika ningĩ cũcũ wa mĩaka 70 ũrĩa tũtiarĩraga mũno no tata ũmwe warĩrire. Twĩna cũcũ ũmwe wa kĩndũ 1905 marĩ arikana cũcũ muoyo ũcio ndĩrona ta tũgakorwo tũkĩrĩa tondũ rĩu nĩona nĩ atũnogirie kũrĩa baba mũkũrũ baba mũnyinyi agũranĩte. Ona andũ nĩ maroria ngĩthiĩte tondũ wĩra wake nĩ kumio nja mũtioka monyumie. No nĩ hau anyingĩria na nĩ ndĩrona itu rĩu ũcio nagĩire gũthiĩ. No cũcũ ũcio rĩrĩa ndĩramwĩkĩire research ndĩrakorire atĩ nĩ kũrĩ maũndũ mega ekĩte ma gũtũma ikaikare tondũ rĩrĩa mũriũ ũmwe wake orire na agĩthiĩ na akĩũmba na ũrĩa arũme mombanaga. Arũme matarĩ ahonoku nĩ mombanaga na akĩoya ciana cia mũriũ agĩcithomithia. Ndakoriwe na ngoro njũru akorio na ngoro njega. Rĩu njiugaga atĩ bamĩrĩ-inĩ itũ cũcũ no nginya arĩe mĩgate yake ĩrĩa rĩu ciana nĩathomithirie ĩthire. Koguo niĩ akwa mwenye ndĩrera kanitha atĩrĩrĩ na nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga ndikanorwo nĩ Ngai ndakũhe platform tondũ ndikamuona rĩ nĩ ũrera andũ anyu ũrĩa makoretwo mena thĩna na kũrĩ na thĩna na nĩ ndĩraugire ũũ na ndigũtiga kuga kanitha ĩratũkinyire handũ twakinya haha ĩreka bautani ĩratwĩra tũcoke kĩama tũcoke Gĩkũyũ. Rĩu atungatĩri othe nĩ marĩte mbũri cia kĩama. No nani ndĩrona atĩ nĩkĩ tũragĩra gwĩ Gĩkũyũ na Mũmbi na maũndũ mothe me haha Bibilia-inĩ. Ndĩrakora nĩ atĩ tondũ kanitha yauma harĩa yathire nĩ yaregire gũkinyũkithia. Koguo ngĩthikana ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tondũ nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩrenda gũthoma. Ũngĩenda gũikara gũkũ wega ona ndũrabata ũthiĩ gwa Gĩkũyũ na Mũmbi ũrenda uge ndĩrenda gũthoma kamũhari kamwe. Niĩ ona okorwo no mũgũthika tondũ no nyume haha mũthike no Ngai nĩoĩ ingĩthiĩ gwake itarĩ mũkeno. Ona ũmũthĩ angĩngĩra no tũthiĩ tũranie na wangĩra no tiguo ngwendaga tondũ niĩ ndingĩenda gũthiĩ na ihenya. Tondũ niĩ baba athire akĩndigĩra ciana atikorirwo aciara kana 1989 agĩkua 90 wĩra ũcio akĩndigĩra. Koguo niĩ nĩ njũĩ thĩna wa atumia ndigwa ũngĩigua kuma ka 1990 na andũ atene nĩ wakĩmeo matigũthiaga bamĩrĩ rĩ tũtare tũu tũngĩ nĩ ta tũigana na mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩtwo wĩra no niĩ. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩ rĩrĩa twathiĩ mathiko-inĩ rekei tũkagarũrĩra andũ nĩ mahetwo injiri tũkageria kwaria kiugo kĩngĩ kũgarũra ũtige gwĩka maũndũ marĩa ũrekaga mangĩtũma ũneanwo. Ndĩraugire kũrĩ andũ maraneanwo ona no ũneanwo nĩ thoguo. Athiĩ kanitha-inĩ arera mũbĩa rũgama haha gwakwa kwĩna thĩna. Ndũĩ ndarauga nĩkĩ ngoma ĩrĩa ĩrĩ gwakwa nĩ nene. Ndũĩra iyo kĩnyarira thoguo ndanakoma mũbĩa gwakwa kwĩna ngoma. Ndakwĩra andũ acio no marathiĩ na ihenya. Koguo ngĩenda gũikara ta Sara tondũ Sara nĩ angenetie mũno na ngwĩciria nĩ ngwĩka research nduĩrie atumia metagwo Sara hihi angĩkorwo nĩguo gũtariĩ. Angĩkorwo mũndũ nĩ akwĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ atĩ eta mũrũguo nĩ wogirĩtio ũthiĩ mwĩte oke
Uria ungi nake arari na ndeni na ndaroi sana ni amurathimete au muhunjia witikire njari horo waku tondu tungiaga kwira andu aya uhoro uyu marionaga twina iremba twamera turi aroti makariga guturotaga andu muthuri uri ha rugama ndigakuhunjia nawe ati batona kaba njuge undu muthuri uyu ni murata wakwa tuhunjagia kanitha nake na akarehe indo cia maitu Sara na akarathimo no tondu Ngai ni arendagia na kirathimo kingi akerwo atiri he kanyamu muthi angiendire urutei na nwe muthi athire tene ukira utware ukarathimwo mwina maina Ngai ucio no mutige urenda gwithii ungi uriku nduikare gwa kurino na kwa andu aingi tondu arokire Saturday ararathimo mama rugama naka ni ndahenania ate mama arageria gucaririria niki giatigarie muthuri akerwo he kindu munene angiendire wongerere na munene athire ndio ni mwako ongerera maitu anengerwo ri agekwira kahora karathima na ugai haleluya Ngai wa kurino arotura oko niwe mwega twagethie gwikuyu gwika atia sami nene aiko ithuĩ nĩ twaragerio gucoka kwenda kĩrĩ-inĩ wa thĩ etwaro mũtheru ena tharimo ndikaĩngwo nyonage ithukĩ na marima marĩanga tuthome thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 6 mabuku makwa nĩ 3 mau mangĩ ngũthoma ngĩikũrũkia maitũ no nginya ndige ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka nĩguo tũtigakue na ihenya na tũkue tũrĩkĩtie mĩaka hunjia twĩ atereri-inĩ Ngai nĩ mũrakaru tondũ nĩ tũrarega kwaria ũhoro wa ma na rĩrĩ maya nĩmo maathani gũcokerithia maathani 6 na rĩrĩ maya nĩmo maathani na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro ma ciira marĩa Jehova Ngai wanyu athanĩte mũrutagwo nĩgetha mũkamekaga mwĩ bũrũri ũcio mũkũringa mũthiĩ mũkawĩgwatĩre ũtuĩke wanyu nĩguo ũgetigagĩra Jehova Ngai waku ũmenyagĩrĩre irĩra ciothe cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo na maathani make marĩa ngũgwatha wĩkage we mwene na mũrũguo na mwana wa mũrũguo matukũ maku ma muoyo waku na nĩguo matukũ maku makaingĩhio tondũ ũcio wa Isiraeli igua na ũmenyagĩrĩre ũhoro wa gwĩkaga maũndũ macio nĩgetha ũtũũre wonaga wega na ningĩ nĩgetha mũthathare mũingĩhe mũno mũrĩ bũrũri ũyũ wĩ bũthi wa iria na ũkĩ o ta ũrĩa Jehova Ngai wa mathoguo akwĩrire mwathani arogocwo kiugo gĩkĩ ndĩrenda gũkĩaria kĩa mũndũ wĩ muoyo tondũ gĩa gũthikana ndĩna kĩo harĩa atĩ okorwo mũgĩkũyũ akorwo mũnjaruo okorwo mũndũ ũcio ũngĩ nĩekwenda gũtũũra muoyo he maũndũ 3 marĩa matũmaga Ngai akoya matukũ wega wambe ũmenye maathani ma Ngai ũmenye kĩrĩra gĩa kũrũmĩrĩrwo na matuĩro ma ciira ugai ameni ndikwenda gũtenderia ũhoro wa maũndũ macio 3 kĩrĩra gĩa kũrũmĩrĩrwo na matuĩro ma ciira nĩ ũũ kĩrĩra gĩa kũrũmĩrĩrwo kũringana na mũtugo witũ wa Gĩkũyũ na noguo wa Isiraeli ũngiuga mũirĩtu wa mũndũ na ũkome nake ndũrĩ hingo takaira wa mũirĩtu ũcio cekeri ũguo mbere ya gũtwara gĩkũri tondũ mapasta mamwe nĩ mekumia nda mũno na nĩ magwaka nyũmba atĩ nĩ deliverance atĩ nĩ ikũri tarĩ ũcio cia mũnene ona ũngĩrandeheire tondũ nĩ mũhunjia waku ndingĩragũteithirie koguo atĩ batangũrĩre ngiri 30 ũcoke ũtigwo ciana itarĩ njega koguo nĩ matuĩro ma ciira maathani ma Ngai namo no ũmoĩ nĩ marĩa 10 ũngĩkorwo ndunĩtio na rĩmwe haleluya na kĩrĩra kĩngĩ gĩa kũrũmĩrĩrwo tarĩu maina haha reke ngwĩre ũrĩa nyonire tondũ ndĩ mũkũrĩru na njugire ndĩkwĩrwo ndarũgama tũrarĩirie harĩa ũranjĩra atĩ maitũguo akwĩraga atĩrĩrĩ 10 rĩrĩ tũngĩrĩa rĩtingĩtũteithia tondũ gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ndware ndũrũ hĩndĩ ĩrĩa ngũgiana na ciugo iria ũranjĩrire nĩwe ndĩrerirwo atĩa haleluya Joshua ethe kĩondo tũngĩakotha gũkũ maina nĩ agũthĩna niĩ nĩguo njĩrirwo tũngĩakotha na mbeca icio ti ciaku na ti ciakwa haleluya mwathani arogocwo rũgama we nĩwe ndĩrenda ũrũgame wĩte rĩtwa nduge rĩtwa no rute kanua haleluya amen gĩtagwo mũhunjia wa mbũgũ
we wona ndakune mbeca ici rugama Sakawa uthi wambe urie mundu kanju yuma mbeca cigana to ni arutite wira mwega ahunjia nie ni horo ri hairwo tuku na ni urutite wira mwega tondu ni kuraga mundu wa guikaria maomboresi kanitha-ini witu wona twahotha thiko icio tathiete wira urie mundu kanju yuma mbeca cigana na kiremba icio ingi uthi ugure mutu na no gicunji gia 10 une tondu munene wa gicunji maina gutirahotha ni undu mundu ni agwakeirie matawa na ndumere ngirari guku niguo njerirwo na ndimukurirwo ingagwika uguo Joshua ruta kiondo ni ndarikia ni matuiro macira njoe maitu ndimutware haria tondu ti umuthe ndirenda kumuheku no ndauga wa na riu kuma riu wenda gutigana na thina mukuri no athinire ni kurega guruta gicunji na kwagatha koguo kuma umuthe wari ya gicunji tondu wari ciakwa riu umenye ni haku kiratu giguthira umenye na nikio ndauga muhothere mundu ni Ngai anjirie ni arutite wira munene muno na niwe wa guikaria maina mundu woka ukamucaria no amenya bio ni agwakeria tawa guku na micuma mutimuhothere tuthie haria gutakira undu ngi akiri kuhoya umuthe ndirahunjia na ndingenda kuneo igongona nduike ndio muhunjia ndakiuga matuiro ma cira maundu matatu Lazaro ati maundu matatu matuiro ma cira kiria gia kurumirwo na mathani wamamenya ni uguo muhothere mundu uyu na ndukainuke nacio toritie muhunjia uyu kiria kanju yuma mbeca cigana na ngakugeithĩria gwa Sabuloni tukihingũra kanitha ngũtue munene aya rekai tuothe mundu ũraigua ina rwĩmbo tondu ni wikite wega nie ni Ngai unjirire ni ukite ugaikaria kanitha uroka guhatha inyanya na Ngai anjira ndukiaga gwika uu kwi undu tukwitanirwo ni kanitha ikira tu na ndauga wambe urie muhunjia uria utuma kanjo icio ingi ukagure mutu gicunji kia 10 une utire no ndugu ni ndakugoca Ngai ni ndagucokeria ngatho muhunjia uyu witagwo wa kwiyendera na hindi ria Ngai witu urakorwo ugitwariria uratwira ati maundu maria metagwo tha niwo marathimanaga na hindi ria tutamenyete undu uyu Ngai witu ona tukahuthia muhothi kanitha-ini witu na icunji hindi io no rio thina watumite thutha riu ni tumenyete na ni utwikite maundu manene muno tutikumaraga mathiko-ini maya na ni undu wora ucio Ngai ni ndarathima muhothi uyu witagwo wa kwiyendera ndarathimira muhunjia wa Mbugu niwe wambiriirie kiungano giki Sunday na ni aturaga guku akagia matawa na agakia micuma niguo nyumba ino ndikoneke Ngai witu tetari ya kirikaniro na ni arikiriirie wira wake umuthi uyu ni ndakugoca na ndagucokeria ngatho ni ndamurathimira itura riri na ndamuhandira kuo Jehova Ngai angetuma kanjo na nguo eci akaririkana ati wira uria atungatĩire Sara
nĩ wahorĩre arĩ hoyaga na kanjũ ĩyo tondũ maitũ aramwĩraga no arĩthiĩ na ngĩnengera gĩcunjĩ gĩa 10 ndinayoera tondũ ndĩkĩrĩ mũthĩnjĩri wake ndaciamũra ndarathimithia wĩra wa moko ma andũ arĩa othe marutaga ũrĩa warutana nĩ kũheo arahetwo harĩa iraumĩte irathimo ndacitua mbeũ ya injiri nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩtwa rĩa Ngai witũ rogocwo na roho na Yesu mwathani witũ itherio nĩ Ngai na roho na Yesu mwathani witũ amen ona no ũgũtarĩra wambĩrĩrie gũthimwo wĩhokeku wahenania nĩ ciaku nĩ ndakũne mwathani arogocwo bamĩrĩ o harĩa ĩrĩ reka ihoe tondũ nĩ mwĩrĩ ndĩroya mabuku mau mangĩ ndauga nĩ magũthikana o harĩa mũrĩ maina reka ihoe ingĩaga gwĩka ũguo ingĩtuĩka ndireka ũrĩa Ngai angĩendire rekei tũhoe nĩ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witũ twetana igũrũ kwĩ Jehova Ngai witũ na roho na Jesu mwathani witũ nĩ twagoca rĩtwa rĩa Ngai witũ na roho na Jesu mwathani witũ Jehova Ngai tondũ nĩwe ũtũraga muoyo Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka na Jakobu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ tũgũkũgatha nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũhe nĩguo mũthenya wa ndungata yaku Sara nyina wa ndungata ciaku mwathani Ngai tũgũkena mũno tondũ rĩrĩa tũragomanĩte na maina harĩa aratwĩrire atĩ nĩ araigua gĩkena nĩ ũndũ wa ũtungata wa mami wao na nĩ aratĩa Ngai wa mami wao marĩ na andũ acio Ngai tondũ ti Ngai wa nduma atĩ nĩwe ũrĩ gũkũ Ngai ona ni Ngai ũcio nĩ ndamũtĩa tondũ ndĩ mũira waguo nĩ ũndũ wa ciugo iria akoretwo akĩaria na irĩkanĩro iria mwathani Ngai witũ ndatuĩkire mũira rĩu ngwenda wĩtĩkĩre kũririkana bamĩrĩ ĩno na ũmĩrathime na ũmĩtheremie o ũrĩa ĩtariĩ tondũ na ya Sara to mũnene ũma na nyũmba ĩngĩ mwathani Ngai witũ wĩtĩkĩre makinyanagĩrie na tondũ nĩ mahandĩtwo ihiga-inĩ wĩtĩkĩre Ngai witũ mathereme ta mũthabibũ na wĩtĩkĩre Ngai makinyanagĩrie ikuũ iria ikuagwo andũ magatigwo makĩrĩra cia kũhuna atumia cia gũkuĩrwo nĩ tũkenge cia kũragĩrwo ahiki mũndũ agatigwo atarĩ na mũhiki cia kũragĩrwo anake mwathani mũndũ agatigwo atarĩ na mũtumia ikuũ iria irĩ maithori iria itarĩ kĩrĩkanĩro-inĩ wega mwathani na itarĩ gĩkenori bamĩrĩ ĩno Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũmũthĩ meheranio nacio mangĩgakorwo magwĩkĩte ũũru Jehova Ngai ũkamatũmanĩra tondũ nĩ akĩruka gĩũthĩnjĩri na maiyũkĩirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩguo mũndũ ndũkanamũrage na rũhiũ rwa njũra na ndũkanamũte werũ-inĩ nĩ twamarathima na nĩ twauga o ta ũrĩa nyina aramerire mathege na magĩe na thayũ ũguo nĩguo na ithuĩ twahũra mũhũri tũrĩ ahunjia rĩtwa-inĩ rĩa Jehova Ngai na roho na Jesu mwathani witũ Jehova Ngai amũrathime na amũmenyagĩrĩre kwenda-inĩ gwake na kwa roho na kwa Jesu Kristo mwathani witũ Jehova amũtirie gĩthithi gĩake na atũme mũgĩe na thayũ kwenda-inĩ gwake Ngai na roho na Jesu mwathani witũ na Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyĩrie wega wake rĩtwa-inĩ rĩa Jehova Ngai na rĩa roho na rĩa Jesu Kristo mwathani witũ maigana nĩ ma Ngai na roho na Jesu mwathani witũ amen ũbangĩrwo andũ arĩa maroya mwĩrĩ ũyũ ayũ atungatĩri mwĩtĩkĩre tũkinyũkie harĩa tũthiĩ mbere tũtongorie mwĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigaire koguo atungatĩre mũcukue atua mbere nake mũini wa rwĩmbo eharĩrĩria gũka mũndũ ũrĩa oge twambĩrĩrie kũina anake hapa mnameũteithania gũkua mwĩrĩ ũyũ tafadhali tujeni hapa Kagira maituru iko ukirikuwa ya mwathani Oh
Ngai nĩ twakũgatha na twagũcokeria ngatho tondũ nĩ kwarĩ mũndũ wĩtagwo mũnene na nĩ kũrĩ Sara na Jehova Ngai witũ na ũndũ wa motugi marĩa ũtuganaga nĩ wamaheire mũgũnda na gatagatĩ-inĩ ka mũgũnda ũrĩa ũmahete nĩ wĩtĩkĩrĩte Ngai witũ ũmũthĩ Sara ahane atĩ nĩ agĩa na handũ hake harĩa ekũhurũka kanyũmba karĩa ekũgweterera karumbeta. Tũgũcokia ngatho tondũ andũ manacarĩrio gwa gũthikwo ona angĩ twana mathika mũkĩra-inĩ wa njĩra ona angĩ magathikwo Lang'ata ti tondũ mauma na gĩthaka no nĩ tondũ matiuma na ũndũ wa ũtugi ũyũ Mwathani twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi ũcio. Tũgĩcokia ngatho tũkwenda kwamũra handũ haha na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩrĩa rĩtũhete hinya tũmĩte mbĩrĩra ya mũndũ mũthingu ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩ rĩrĩa Kristo wariũkire mbĩrĩra cia andũ athingu nĩ cionekire ciahingũka nĩguo mũthenya ũrĩa karumbeta gakahuhwo Sara agokĩrĩra haha na nĩho mũgatũkana rĩera-inĩ tondũ tũreo ithuĩ tũtikamahĩta arĩa me muoyo na tondũ nĩ agĩkomete roho wake kũrĩa maroho ma andũ athingu mathiaga rĩ twĩtĩkĩria handũ ha Ngai witũ atuĩke nĩ wa kũhurũkia mwĩrĩ ũyũ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ atherio nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ amen. Wĩmbo roho nĩ etereirwo igũrũ nĩ etereirwo igũrũ
ũrũmagĩrĩrwo o nginya mwene guo akaya kwĩũnũha naguo, naguo ũtonga ũcio ũkaya gũthira o mĩtangĩko-inĩ ya ũru, na angĩciara kahĩ agakorwo atarĩ na kĩndũ moko-inĩ. O ta ũrĩa umire nda ya nyina-rĩ, ũguo noguo acoka gũthiĩ enjaga, o ta ũguo okire na ndarĩ kĩndũ ona kĩ agakua kiumanĩte na metungumania ma mawĩra make o kĩrĩa angĩkua na moko make. Naguo ũndũ ũcio no mũũru atĩ maũndũ-inĩ mothe-rĩ, no ta ũguo okire noguo agathiĩ, nake ũrĩa wĩtungumanagia enyitĩire rũhuho-rĩ, onaga umithio ũrĩkũ? Matukũ-inĩ make mothe arĩaga na nduma na gwĩtanga, agetangaga na mĩrimũ na marakara. Mwathani arogocwo. Kĩu nĩ kiugo kĩarĩirio nĩ mũndũ wendaga gũkompia ũrĩa andũ matũũraga gũkũ thĩ, na angĩkorwo mũndũ nĩ agĩte na ũtonga mũnene atĩa, ũmũthĩ nĩ tũrona atĩ Sara ndarĩ kĩndũ akua. Nĩ mũndũ warĩ mũũgĩ mũno, nĩ ageragia gũkompia maũndũ. Ndirenda kwaria ũhoro wakĩo mũno, ndĩrenda tũthome kiugo kĩngĩ gĩa kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ kĩu nĩ gĩa gũkũ thĩ, na ndĩrenda tũthome ũhoro wa kũriũka, na ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa mbere 15, na ndigũthoma yothe tondũ nĩ kiugo gĩa gwĩtĩkĩra atĩ ũndũ ũyũ tũratongorio nĩ ũtheri, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩraugĩtwo atĩ nĩ tawa. Nakuo kũriũka kwa andũ arĩa akuũ noguo gũtariĩ. Kĩimba kĩhandagwo kĩrĩ gĩa kũbutha, gĩgacoka kũriũkio gĩtarĩ gĩa kũbutha. Kĩhandagwo kĩrĩ kĩmene, gĩgacoka kũriũkio kĩna riri. Kĩhandagwo gĩtarĩ na hinya, gĩgacoka kũriũkio kĩna hinya. Kĩhandagwo kĩa mwĩrĩ ũyũ wa ndũire, gĩgacoka kũriũkio gĩtuĩkĩte mwĩrĩ wa kĩroho. Akorwo mwĩrĩ ũyũ wa ndũire nĩ kũrĩ, mwĩrĩ wa kĩroho onaguo nĩ kũrĩ. Naguo noguo handĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wa mbere wetagwo Adamu atuĩkire mũndũ wĩ muoyo, nake Adamu ũrĩa wa kũrigĩrĩria-rĩ nĩ roho wa gwĩkĩra na muoyo. Na rĩrĩ, mwĩrĩ ũyũ wa kĩroho tiguo ũgĩaga mbere, mwĩrĩ ũyũ wa kĩroho tiguo ũgĩaga mbere, no nĩ ũrĩa wa ndũire. Na thutha wa ũguo gũoka ũcio wa kĩroho, mũndũ wa mbere nĩ wa thĩ ĩno o wa tĩĩri-inĩ, ĩndĩ mũndũ wa kerĩ nĩ wa igũrũ. O ta ũguo ũcio wa tĩĩri atariĩ, noguo arĩa a tĩĩri onao matariĩ. Ona ta ũguo ũcio wa igũrũ atariĩ, noguo arĩa igũrũ nao matariĩ. Na ta ũrĩa twagĩire na mũhianĩre wa ũcio wa tĩĩri-rĩ, no taguo tũkagĩa na mũhianĩre wa ũcio wa igũrũ onaguo. Mwathani arogocwo. Ndikwenda kwaria mũno, no ngwenda kuuga atĩ nĩ kanitha wa Korintho, na Paulo tondũ nĩwe mũhunjia mũnene, maandĩko make matuonagia nĩ ũrutani, nĩ kwagĩa ngũrani kana nĩ kwagĩa ciũria, kana mũndũ angĩkua nĩ akoneka. Paulo agĩkĩarĩria kanitha ũyũ akiuga, ũrĩa iteũĩ niĩ James Maina wa Kang'ara ũrĩa ndagĩire, ngĩgĩa mwĩrĩ ũyũ ndĩ naguo na nĩ ndĩreona, ũguo noguo gũgoka nyoneke mũndũ ũngĩ ta niĩ. Na haha nĩho rĩu akristiano tũrĩaga na hinya wa kũmenya atĩ ũhoro ũrĩa Jesũ atwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩake rĩa Johana 10:10 rĩarĩ kwa Mariamu, atwĩrire atĩ nĩwe gũkua na nĩwe kũriũka. Na angĩkorwo Sara nĩ aretĩkĩtie ũguo, twĩtĩkĩtie nĩ gũkoneka Sara ũngĩ wetwo wa kĩroho, o ta ũrĩa kwĩna Sara ũngĩ wa mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Hatirĩ na ũndũ ũngĩ, ndĩrenda tũthome kiugo gĩa gũtua mwĩrĩ ũyũ tĩĩri, nakĩo kĩandĩkĩtwo wega thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria, na nĩguo twĩharĩrĩria tũkĩharĩria ũguo twambe na gĩciko mũgĩtũnengere nĩguo twambĩrĩrie kũrehe iciko icio ahunjia wa tĩĩri nĩguo tũtue mwĩrĩ ũyũ tĩĩri. Rekei tũthome. Ningĩ akĩra Adamu nake atĩrĩrĩ, tondũ we nawe nĩwĩtĩkĩire kũigua mũgambo wa mũkaguo, warĩa mũtĩ ũcio ndagwathire ngĩkwĩra ũũ, ndũkanaũrĩe. Tondũ wa ũhoro ũcio-rĩ, tĩĩri nĩ watũũra wĩ mũthaka nĩ ũndũ waku, ũrĩrĩaga irio ciaguo na thĩna matukũ maku mothe ma muoyo waku. Naguo nĩ ũrĩkĩmeraga mĩigua na mahiũ na nyeki-inĩ, na ũrĩrĩaga tũhuti o twa mũgũnda. Irio ciaku-rĩ
Uliria na thithino ya uthio waku o kinya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ nĩ gũkorwo we warutirwo o we ũrĩ o rũkũngũ ningĩ ũgacoka ũtuĩke rũkũngũ. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. Ũndũ wa ũhoti ũrĩa ahetwo nĩ hinya wa injiri ĩrĩa ahunjagia rĩenda tuge atĩ ũyũ nĩ watuĩka o rũkũngũ, ona no ũtuĩkĩte o rũkũngũ rĩngĩ, kana no watuĩka o tĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ Ngai na ona Jesũ Mwathani witũ. Naguo Roho nĩ ũcokereire mwene ũrĩa waũmbire rĩtwa-inĩ rĩa Jehova Ngai na ona Jesũ Mwathani witũ. Amen, amen. Rĩu ũndũ ũngĩ ngwenda tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Nĩ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ na ona Jesũ Mwathani witũ. Jehova Ngai nĩ twakũgatha na tũrĩthia tũkiuga nĩ ngatho tondũ twaigua kiugo gĩaku kĩauga atĩ nĩ kwagĩire Sara wa gũkũ thĩ na akĩgĩa na nyama na akĩgĩa na muoyo na nĩ tũramuonaga. Rĩu nĩ athiĩte tũgatigĩrwo tĩri ũrĩa wathondekire mũndũ tondũ mĩhũmũ nĩyo yarĩ yaku. Mũthenya ũmũthĩ Ngai witũ nĩ twatua tĩri ũyũ tĩri mwĩrĩ ũyũ Mwathani Ngai. Naguo Roho kũrĩa ũhurũkĩte Mwathani nĩ twahakania na ũndũ wa thakame ya Jesũ tuge atĩ iroto iria ciũkaga gũthumbũra andũ na Roho ũkoneka tarĩ Sara ũgũkĩte na nĩ akwaragia ahurũke o kũrĩa arĩ na tuge ahurũke oro etere mũthenya ũrĩa karumbeta gakahuhwo na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai na ona Jesũ Mwathani witũ. Ahurũke ohoro kũrĩa arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na ona Jesũ Mwathani witũ, na ahurũke ohoro rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na ona Jesũ Mwathani witũ. Amen. Haya, wimbo ututie tio familia Rekei tũiguithanie. Tĩri ũyũ tũtirĩ andũ aingĩ tafadhali. Mũtigatĩke tũnyame iciko rũtinde haha. Mũreke tũikie tĩri kahora, mũndũ aikie iciko 5, 6, 10 ũguo, tondũ ona mũgũgĩũka mũhũme mũtige tĩri ũyũ haha. Tĩri ũyũ tũrĩikia nginya ũthire. Koguo mũreke tũikie in a very slow motion, mũndũ aikie iciko ciake 5, 6 ũguo nginya ũrĩkĩrĩre. Haya, twambĩrĩrie na ciana na familia. Familia maina na andũ acio mũikie kahora in a very good way. Ikia tĩri mũingĩ
Gracias.
na thamine ne uka thamine ne ona uka mwada muthana bo rugatuika nduroneka uka na brother jiyo gera meho mwada muthana bana murwanyu kwa ogatuoneka gira kona jitapa baba ya yoka mwa nduri nitwĩtĩkĩrĩte ũkumbusho wa mũndũ kũririkana na nyina ti gũka kũrĩrĩra ho no gũka wĩ mwathani nĩwahete maitũ koguo henda kũrĩakĩra kanitha witũ tũgiragia ũthondeke ũrĩa gĩgũkenagia ithuĩ tũtirĩna na maũndũ macio thĩinĩ biũ ciothe njĩra-inĩ ya mwathani tondũ nĩkuo atĩ mũmbũri arĩ okuo muoyo na atĩ marigĩrĩria-inĩ nĩwe ũkarũgama tĩri-inĩ ũyũ na ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩha na mwĩrĩ wakwa ũyũ wa nyama wagĩkorwo ndũrĩ ho-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩngona Ngai, nĩkwĩyonera ngamwĩyonera arĩ mwena wakwa, maitho makwa nĩmo makamwĩrorera na ti ta mũgeni, ngoro yakwa-rĩ ũkĩringĩka thĩinĩ wakwa. Bwana na asifiwe. Ciugo cia nĩ mũndũ wa Ngai wagĩte kĩĩrĩgĩro gĩa thĩ nĩ tondũ wa gũkorwo mũrũaru akĩhana ta ona kĩonekia gĩthioma gĩtaũra akiuga atĩ nĩoĩ Ngai muoyo. Ona ithuĩ tũkũrĩ na kĩĩranĩro atĩ Sara nĩakĩonera Ngai na maitho, ona ikonde cia mwĩrĩ wake tondũ twĩrĩgwo atĩ kwĩ mwĩrĩ wa gũkũ thĩ wana igũrũ nĩũkeyonera Ngai na ti ta mũgeni tondũ nĩarakĩmwĩhokete. Na rĩtwa rĩa Ngai na Yesu mwathani witũ. Ngai tũhoe. Nĩtwahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ na roho na Jesũ mwathani witũ. Amen. Jehova Ngai nĩtwakũgatha na nĩtwagũcokeria ngatho. Kiugo kĩu tũtiratiga nĩ tondũ nĩwohete Sara mĩaka ya kũigana ona agaciara ciana cia ihĩĩ na cia airĩtu. Na mũndũ warĩ mũũgĩ watuĩragia maũndũ ũrĩa twagĩrĩire gũtuĩria. Augire mũndũ agĩtũũra mĩaka mĩingĩ gũkũ thĩ aciare ciana ona igana no age gũthikwo wega nĩakĩrĩtwo nĩ kĩhuno. Ũguo Sara mwathani ũmũthĩ nĩũmũteithĩtie tondũ nĩũmũhete ciana cia kũmũthika. Na gĩtĩo gĩkĩ Ngai witũ nĩtũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wakĩo na nĩtũrauga atĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ciana ici mwathani Ngai witũ ũtuĩke nĩgũtuĩka igongona nĩguo magĩe na kĩrathimo kĩa maũndũ marĩa matungatĩte na tũmarathĩre tuge atĩ nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩtigarĩte ya nyina ona kana ya ithe yatigarire mwathani ũmaheage matukũ nao maikaikare nĩguo makona andũ a kũmathika gũtarĩ na maithori. Wĩra ũyũ mwathani ndũngĩhota gũtaranĩrwo no nĩtũretĩkia atĩ nĩ ũtugi waku ũtugĩte tondũ mũndũ nĩ arĩ kĩhumo. Nĩtwacokia ngatho nĩ wĩra ũcio wothe na ithuĩ nĩtwauga ta kanitha nĩ ũratũhete Sara na nĩtwaikara nake matukũ-inĩ Ngai ũngĩona arĩ wega gĩtĩ kĩrĩa araikaragĩra tiga kũreke gĩikare ta kĩrĩ na ũtheri. Tũma mũndũ kuma kwa ngoma oke ahonoke atuĩke witũ nĩguo tũtigatuĩke onakĩo gĩkuũ no gĩtũharie. Twahongorĩte rĩrĩa Jehova Ngai na ona Yesu mwathani witũ. Mbĩrĩra ĩno nĩ twamĩtwo ya mũndũ mũthingu ũguo Ngai witũ nĩtũramenya atĩ Ngai gũtirĩ igongona ĩrutaga ndũ nĩmanoka kũrĩrĩra mbĩrĩra-inĩ magĩtaga andũ aya makuire. Ithuĩ tũtirongoragia andũ aya makuĩte no nĩtwauga atĩ ahurũke ũhoro na roho wake Ngai witũ ndũgatuĩke wa kwarũrũkaga wagũka gũthĩnia andũ aya no mahurũke makinye matukũ mao. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na ona Yesu mwathani witũ. Ona kũhana ũguo nĩtwarĩkia wĩra nĩtũgũcokia ngatho ciaku marĩa twetirwo mũcemanio ũyũ na tũkĩrwo Ngai witũ atĩ nĩgwetana na nĩwauga atĩ Sara nĩahurũka. Nĩkũrutĩtwo wĩra mũnene mũno nĩ andũ megũkuĩ na kũraihu, arata maina kanitha, andũ a neighbor, ona mũndũ wothe wĩkĩte maũndũ mega nĩtwacokia ngatho. Ona ithuĩ tũgũkĩte gũkũ nĩ kũũmĩrĩria maina na bamĩrĩ yao Ngai no twacokia ngatho ngũkũhoya atĩrĩrĩ ng'endo iria irohetwo cigũka gũkũ mwathani Ngai witũ wĩtĩkĩre mũndũ acoke kwao na thayũ na akinye kuona gĩkeno kĩega Ngai. Kwage mũndũ Ngai ũrĩrira rũgendo rũrũ
na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na Onesi Mwathani witũ. Gĩikaro gĩkĩ gĩkorwo kwĩ maĩ kana kĩndũ kĩngĩrũmwo kũringana na ũrĩa Ngai witũ mũtugo ũhana. Arĩa metĩkĩrĩkĩte Ngai mangĩrĩa na mangĩnyua nĩ wega, nĩ tondũ no tũramenya watho wa bũrũri ũrĩa ũtariĩ. No nĩ tondũ harĩa ciumĩte Mwathani icokerio ngatho na nĩ twacitheria na nĩ twaciamũra. Na gũtirĩ thirĩ twĩ naguo Ngai tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai. Nayo ngwatanĩro ya bamĩrĩ ĩno na kanitha ĩtũũre rĩtwa-inĩ rĩa Ngai na Onesi Mwathani witũ. Tongorio nĩ Ngai na Onesi Mwathani witũ. Maigana nĩ ma Ngai na Onesi Mwathani witũ. Amen. Tũkũhe Maina Rũra. Niwe ithuothe tũrĩagania Maina. Cokie ngatho ta cia mũico. Acoke atwĩre ũrĩa kwenda. Na nĩndaigua atĩ harĩ andũ arĩa mauma haha, he mũndũ wagwa na thimũ yake atuĩkanga nĩ yaura. Mũngĩkorwo kwĩ mũndũ wa mũndũ no yanĩrĩria na thimũ amũne. Nĩoneka? Oima yaku. Reke tũkũne Maina tu tondũ nĩwe tũrĩagania kuona kwana ũguo. Ndamwĩrire rĩngĩ mwega. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũka mũkanyitanĩra na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ iritũ no tondũ Ngai egũtũkwĩyumĩrĩria. Ũhoro rĩngĩ nĩ wega na mũkĩinũka mũtongoria na ona ithuĩ twatigwo gũkũ mũtũhoere tondũ nĩ tũkũnini mahoya. Gũkũ ciũ wĩna irio mũtikainũke mũtarĩte, nĩ ũndũ wa mũciĩ ũkuaga ngarũra ũguo nĩ tũrarugire na tukionio gũtugage. Karibuni wote na asante sana. Ngereza mimi nene tu mageni yake. Thank you. Mahoro magĩkagĩrĩria ũrĩa mekũigĩrĩrwo na ndio kana kanitha nĩ gũkĩigĩrĩra. He mũndũ wa kanitha basi ũkai atimia acio a kanitha ũkai. Mahoro magĩũkaga na nĩ mũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũguo gwĩtĩkĩrĩte kũnyitanĩra na ithuĩ. Tiga nĩ ithuĩ ũndũ ũyũ ndũngĩagacĩra na wagĩrĩre ũguo. Mũtigai nĩ mũkorwo nĩ Samia. Nĩkũmwĩra mũkũigĩrĩra. Na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kũgĩaga kwĩrĩra maũndũ ta maya marabangwo tũrutaga mahĩtia. Andũ amwe nĩ marakaraga mũno. Mũndũ ũcio atangĩũka tũtingĩhota gũthondeka maũndũ magĩrĩre ũguo magĩrĩra. Kwĩ mũndũ ũkaga kũiga meno mũtingĩrambire ũguo. Mũngĩrambire mũroretie nakĩ na rũgongo. Mwaiga itia kũiga aca citiagĩrĩirwo kũrora atĩa. Andũ acio nĩ ega mũno tondũ matũmaga maũndũ mekete magĩrĩre. Thank you mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ inyuothe kwambĩrĩria mũndũ ũrĩa wonete wega, mũndũ ũrĩa wonete mahĩtia. Twahoya atĩrĩrĩ, mahĩtia mũrĩa twĩ namo ũtũrekere tondũ tũtigwĩka ũguo rĩngĩ tondũ gũkũ gũtigũkuo rĩngĩ. Tũgũtũra muoyo nĩ ũndũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Amen. Rĩu tũkwenda igũa rĩa mũtharaba rĩigĩrĩrwo nĩ kanitha na mũndũ wa kanitha, representative wa kanitha aigĩrĩre igũa rĩa mũtharaba. Yes. Ukavio maito. Ukayo na anavyo muikarie tondũ nĩ gĩtĩo kĩu gĩa gũikaria maito ti ũnini. Igũa rĩa ngoro nĩ inyuĩ mũkũigĩrĩra. Ngera Maina rĩake. Rĩa ngoro. Ikirigirira gĩakwa kĩnene. Gũtungata ũrĩa